Ũtaari wa mũciari nĩ ũrabatarania ta Amũkĩra ngeithi ciakwa mũreri wa Kameme TV. Good evening. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 24 mweri-inĩ wa February mwaka nĩ wa 2026 na ngagĩkũnyita ũgeni cihandĩte wega thaa 11 tũkorwo tũgĩterebana nawe nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba njĩtagwo Wahu wa Karĩithi na ngoretwo ndĩ sawa. Ngai nĩ amenyereire na akanjĩka wega na ngehoka nawe kuma twĩrĩgaine hwaĩ wa ira ũkoretwo ũrĩ mwega na maũndũ maku no mega, nĩ ũgĩũkĩrire wega na wakĩmatha, na rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia hwaĩ hamwe nawe na tũkĩhũmũka hamwe nawe. Ngũmenyithie atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũhetũkĩra Facebook Live ya Kameme TV Kenya, ona kana thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Karĩithi. Ona ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana ũndũ o wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũmenyithia, no ũtwarĩrie kũhetũkĩra WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria arĩmi na oho tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ahũri a biacara. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa thaa ici nginyagia thinacara, tũgũkorwo na ndereti ya mwanya makĩria tũkĩarĩrĩria kana tũkĩarĩria arĩmi a thabibũ, nĩcio ciĩtagwo grapes. Na thĩinĩ wa studio nĩ tũgeneirwo nĩ Mr Edward Maina ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtereba kũmenya ũhoro wĩgiĩ thũgũri na ũrĩmi wa grapes, tũmenye cikũragio atĩa, ciumaga kũ, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya gũcihanda cihandagwo atĩa na cikũragio atĩa, na rĩrĩa wakĩrĩkia gũcikũria rĩ, cicoka ikendio kũ. Macio mothe Mr Maina nĩ agũtũtarĩria. Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na Madam Faith Moita, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ahũri a biacara, na mũno makĩria a biacara arĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ mendaga gũkorwo magĩcera mabũrũri, bũrũri ta wa China kana mabũrũri ma nanja gũthiĩ kũmatha indo. Twende kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo kĩ very unique hana kinya nĩ bũrũri wa China, nĩkĩ indo cigĩragwo kuo. We ũngĩenda kũgĩraga indo ciaku kũu, no wende kũgĩra iratũ, nguo, maindo nĩ nyingĩ, tũtarĩrio nĩ njĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra. No kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ Mr Maina. Karibu sana Mr Edwards. Thank you. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru wahu. All right. Ĩĩ. Ngũnyite ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. Ĩĩ. Wambie tũgeithie. Nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo nyitĩtwo ũgeni gũkũ gwa Kameme TV, na nĩ ndauga nĩ ũndũ wa bata mũno. Tũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi ihinda rĩrĩ mbura ĩtanaringa. Tondũ nĩ hĩndĩ mareharĩria kũrĩma. Na njoke ngeithie arĩa ndigire mũciĩ. Ndigakĩriganĩrwo nĩ mũtumia njage wa gũkĩinũka. Na ndĩmwĩre nĩ thengio mũno. Nĩ tondũ nĩ aramenya ndĩ gũkũ gwa Kameme TV. Na nĩ mũtirithia wa arĩmi mũno makĩria Kameme. Na ngũthekia wahu hĩndĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ramu, Mteketoni. Arĩmi a kũu nĩ meroragĩra Kameme mũno. Mũno mũno. Na maranjĩra ndoka, ndikanae kũmageithia. Matongoretio nĩ Ngũgĩ wa kũrĩa Usida. Rĩu koguo nĩ arĩmi aingĩ mũno me kũu. Na makĩnjĩra wona rĩrĩa ũgathiĩ Kameme hĩndĩ ĩngĩ, ũgatũgeithia, tũmenye atĩ twĩna mũndũ na Malindi. So koguo ndĩna special greetings cia andũ acio. Twacamũkĩra. Thank you. Mauma mwena ũrĩkũ? Nyumĩte mwena wa Mũrang'a. Nĩkuo ndĩraikara, no njikaraga Kiambu. Koguo njikaraga mĩciĩ ta ĩrĩ, Kiambu na Mũrang'a. Na ũmũthĩ woka nĩgetha twarĩrie ndereti ya mwanya makĩria. Ndirĩ ndakorwo haha rĩngĩ na mũrĩmi wa thabibũ. Ehe, nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ thabibũ. Na reke twende kũmenya thabarĩ yaku. Nĩ ũngĩarĩmire indo ingĩ nyingĩ. Nĩ ũngĩarĩmire nyanya, nĩ ũngĩoire maovacado, no ũgĩtua itua rĩa gũthiĩ ruti ya mĩthabibũ. Nĩkĩ? Thank you. Kĩrĩa gĩatũmire njoe ruti ya gũthiĩ mĩthabibũ nĩ gĩtũmi kĩnene. Na he karũgano ka ihinda. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ na tua yathiagwo bũrũri wa Israel. Ya organizĩtwo nĩ mũndũ ũmwe rĩu nĩ mũteti, ndigũkĩmũgweta ndigakiuge ndamwĩkĩra campaign na ndandĩhĩte. Madam ũcio rĩrĩa atwĩrire tũthiĩ Israel, twathiĩ kuo nĩ twakorire thabibũ na tũgĩkora ciĩkĩte wega mũno bũrũri wa Israel, na nĩ takuo origin yacio. No mũndũ mũthuri ũmwe agĩtwĩra tĩri ũcio makũrĩtie rĩ, marutĩte Kenya. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, no tume Kenya tũke tuone tĩri witũ ũgĩkũria thabibũ bũrũri-inĩ ũngĩ? Bũrũri-inĩ ũngĩ, nĩ kuga ithuĩ tũrĩ agũrũku tondũ twatũmĩra mbeca nyingĩ mũno. So from there I started looking na akĩndirect he mũthuri ũmwe warĩ mũbĩa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Meru. Akĩnjĩra mũthuri ũcio nĩ akũrĩtie thabibũ na ikũria inene mũno, na ngĩthiĩ kuo ngĩkora kĩganda kĩnene gĩtagwo Nikululu, na akũragia na akahihĩra Catholic ndibei o haha Meru Maua. Ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno Mũringene, area ya Mũringene. Ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno, ngĩona twĩna hidden treasure tũtaramenya harĩa mbeca irĩ. Ithuĩ twatigirwo no kahũa na majani, no gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩhota gũkũria thabibũ, na ngĩoya ikinya na ngĩcera mabũrũri marĩa tũriganĩtie kuona ũrĩa marakũria thabibũ. Ũmwe ũrĩ Tanzania, ngĩkora gwĩ kũndũ makũrĩtie na in a large scale farming. Ngĩkora kũndũ kũu rĩ, nĩ kũndũ very dry na nĩ kũndũ ma-utilizĩte wega mũno, no tio nĩ mũndũ umĩte South Africa, magoka makamateithia gũkũria, makamagũragĩra, nao magacihiha ndibei, tũkamĩgĩra South Africa ya kanitha ya kũnyuo. Ngĩona nao ithuĩ Kenyans rĩ, tũngĩhota gwĩcokanĩrĩria tũikare thĩ rĩ, no tũhote gwĩka maũndũ manene tũngĩnyitana tũrĩ arĩmi, tondũ niĩ ndĩ wika rĩ, ngũkũ rĩngĩ na ĩka ĩmwe na ndihota kũmĩkũria thabibũ ĩ yothe. No rĩu ingĩhota kũnyitana na arĩmi erĩ atatũ, no tũkũrie thabibũ. Na ingĩkĩmetha na njĩra o ĩrĩkũ, no ngĩtirwo toguo ndetwo nĩ wahu wainaina njoke haha Kameme nĩgetha tũnyitanĩre na arĩmi arĩa matũthikĩrĩirie. Na kũhĩtũkĩra Kameme nĩ thiĩte nginya kũndũ gũgwĩtwo Mteketoni, Ramu. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Marindi na Kware kuma gũkũ, na tũgakorwo na ngwatanĩro njega mũno ya ũrĩmi wa thabibũ, and they can do very well. Ĩyo nĩyo cash crop ĩrĩa mangiuga na mangĩtĩĩra kwao, tondũ nĩ itunda na nginya marĩa marendio thĩinĩ wa street cia Nairobi rĩ, maumaga South Africa. Ona ũngĩrora gakotoni kau nĩ ũkuona kandĩkĩtwo Cape Town. Ũngĩrora marĩa mangĩ maroka marigiti marauma mwena wa Tanzania. Koguo Tanzania rĩrĩa tũrathogothirwo rĩ, ona gũtirarĩ thabibũ. Koguo na nĩ makoragwo mandĩkĩte andũ aingĩ mũno arĩa morũragia na hurumbarũ. So koguo twarora ona tũtakinyĩte kũ add value, tũtingĩhũnia thoko ĩrĩa ĩkuo. Na kiro ĩmwe ya thabibũ nĩ ciringi magana 400 kiro ĩmwe? Ĩĩ, na ĩka ĩmwe nĩ ũkũruta makĩria ma tani 6. Rĩu koguo rĩ, ndũngĩnjĩra ti gold ĩhithĩtwo ĩngĩtongia andũ aitũ. Na nĩ ngĩkoretwo ngĩaria na counties, ngageria kũ reach county ta ya Lamu, tondũ nĩ nyonete thabibũ no ciĩke wega mũno kwao. Na cingĩka wega rĩ, nĩ gũtuĩka cash crop yao, na andũ a kũu tondũ nĩ kwaraga mũno na nĩ mendete kũrĩma mũno, na nĩ andũ aitũ maragia language ĩno tũraria, nĩ mendete kũrĩma mũno, tondũ ta rĩu baba nĩ marĩmĩte mũno. No tondũ mũthabibũ nĩ mũtĩ ũgũtũra mũgũnda rĩ, no monage mbeca nyingĩ o ta andũ arĩa marĩmaga kahũa na majani. Ona kũrĩa kũrĩmagwo kahũa nĩ kũrĩ nĩ tũkũragia. No bata yendaga kũndũ kũrĩ ũrugarĩ, no nĩ yendaga kũndũ ningĩ kwĩ mũthanga thĩ. So koguo ta rĩu ndatara ta gwitũ Mũrang'a, andũ a kũrĩa twĩtaga ithanga no mahote gũkũria thabibũ wega mũno na magakorwo nĩ marahota gũciendia raithi tondũ nĩo makuhĩrĩirie town. Mwena wa Ikamba-inĩ nĩ ngoretwo ngĩ target Makueni, Machakos na Kajiado, ĩkorwo ĩhana tarĩ yo cash crop yao, tondũ gĩtarũ kĩa ngaci gĩoka rĩ, Mbũri igakua ciothe, ng'ombe igakua ciothe, mũndũ wa Kajiado agatigwo arĩ 01. No angĩhota gũkwena club yo nyene, arahota gũkorwo nĩ ĩrandu wega kũu gwake, tondũ ndĩrakĩnindi irrigation, na nĩ nyamũ nĩ ĩdesignĩtwo nĩ Ngai atĩ nĩ ya kũndũ remote, remote areas kana desert. Koguo ndwendaga hĩndĩ ĩrĩa kwanja rĩu hĩndĩ gũtarĩ na mbura, nĩguo wonaga ũrirũkĩte mũno, tondũ nĩ ũhotaga kwĩgucĩria maĩ from far. So ndarũthĩrĩria maũndũ macio nĩmo mangucĩrĩirie, ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũgeria mũno ndindĩkane na ũrĩmi ũyũ wa thabibũ ũingĩre andũ, tondũ ona kahũa tiga nĩ andũ makĩrĩmire rĩ, matingĩahotire gũkorwo magĩkinya harĩa makinyĩte. So koguo nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩkana nao na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũkoretwo tũkĩmethera mĩmera ĩgũkũra na ihenya na ĩgũciara o na ihenya. Ĩĩ. Ah, thaa ici nĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa warutirie gũkũria thabibũ? Ndiagĩte mĩaka kuma 6, 5, to ta rĩu he farm, mũndũ harĩa twahandire kamũgũnda ka mbere gakuonania nĩ harũirũ, na nĩ mwene nĩ agethangĩte na nĩ ikoretwo ikĩndu wega mũno, na nĩ ndamakaga tondũ akĩenja marima kware kware o haha karia-inĩ ka harĩa rũirũ, ũgathiaga kwenja irima ũgakora kĩhiga thĩ, nĩ maramu ĩrĩa ĩho. But today mũthabibũ ũcio nĩ waikũrũkire na ũkĩatũra ihiga na ũkahota kwĩgucĩria maĩ. So koguo, and they are doing very well o haha toro. So koguo maũndũ marĩa mekuo nĩ kũrora andũ mataroraga, na nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ a kaũntĩ, tondũ ngirigaca nĩ yatuĩkire devolved, na rĩu yatuĩka devolved, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorera andũ ao kĩrĩa mangĩka. No na ningĩ na ithuĩ tũtingĩkira twetagĩrĩre atĩ twĩkĩrwo, no nginya tuoe ikinya twĩke nĩgetha tũhote gũkinyanĩra na kĩ na thĩna ũrĩa ũratũgia. Nĩma. No maingĩ tũgiagwo nĩ indo nĩ maũndũ ma siasa, no tũtigiagwo nĩ atĩa tũkwĩĩkĩra. Ũcio nĩ ũgwati ũmwe tũkoragwo naguo. Tũragio nĩ maũndũ marĩa tũtarekĩrwo, no marĩa tũngĩka, no marĩa tũngĩka tũkaga ithuĩ tũgakorwo tũrĩ kũmahĩmbĩria. nja na tũkaga kũmakinyĩra. Nĩ tũgĩkoretwo tũgĩthomithia andũ ũguo mũno, na nĩ tũthiaga seminars, na twathiĩ seminars nĩ tũgeragia kũmathomithia tondũ nĩ mũtĩ mũgeni, na tũtiagaga gũthiĩ na mĩtĩ. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ndĩrathiaga seminar handũ hetagwo Kĩharũ, Kĩharũ handũ hetagwo Gĩthanga, na andũ a Gĩthanga nĩ athuri arĩa ndanakora macemanagia nĩ ũndũ wa kũmenya kĩrĩa magũtũmĩra bataraitha ũguo, magakorwo me handũ hamwe ta athuri 100 na mĩtĩ ĩrĩa makũhanda. Ngĩona athuri macokanĩrĩire wega mũno na tũgĩkorwo tũgĩtirithania nao. No rĩu platform ĩrĩa ya ũmũthĩ, no nyende kwenderia andũ the idea ĩrĩa ndaumire nayo Gĩthanga. Ngĩona nĩ marahota gũcokanĩra about 10, makanyitana, makaiga natharĩ ĩmwe. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkenda akagũra kuma harĩ andũ acio Ah, kuma harĩ andũ kũrĩ acio o. 10, tondũ nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ, "Edward, ithuĩ tũinũkĩte kuma Nairobi tũkonera thĩna mũno gĩcagi, na rĩu gũkũ gĩcagi tũtangĩona kaũndũ tũreka, ndĩricĩirie nĩ haraganu, kahũa nĩko kau tũrĩmaga gakaiyĩrwo factory, no tũngĩhota gũkorwo na kĩndũ kĩngĩ rĩ, No tũteithĩke." No tũteithĩke. Ũkona andũ willing kwĩĩkĩra maũndũ, na nĩkĩo twĩho kũmanyitĩrĩra tũtige nĩ makinyanĩra. Surely no tweĩtaga Grape Farmers Association, no nĩ tondũ nĩ marenda maũndũ mangĩ maingĩ rĩ, I change a name to Moot Club, Moot Club Growers, tondũ nĩ marenda gũthomithio maũndũ maingĩ gũkĩra ma thabibũ. Kũrĩ kũmwe wathiĩ, no kũndũ ta Marindi nĩ cingĩka wega mũno, na nĩ ngoretwo na test hau ndauga UCDA, na igakorwo ciĩkĩte wega mũno, na nĩ njũĩ andũ tondũ nĩ maratũthikĩrĩria, nĩ moĩ Ramu atĩ kũu no ciĩke wega mũno, na nĩ tũgũkĩnyitanĩra nao tondũ nĩ marakĩngeithĩtie, nĩ marakenete mũno rĩrĩa ndĩracerete kuo. Wow, nĩ marakenete mũno, na angĩkorwo mararirikanaga ta mwaka ũmwe rĩrĩa ndarĩ gwa Kameme rĩ, nĩ ndũkuona nĩ memory ĩrarĩ ndaihu mũno. Biũ. Nayo Kameme ĩrandirikana ona itorĩtie. Tũragwĩta. Maranjĩra ĩhĩ, we nĩ ũtũtete oka. So koguo rĩu rĩ, twĩna ihinda rĩega. Na thabibũ nĩ mũtĩ ũngĩgũtongia, tondũ ĩka ĩmwe tũhandaga mĩtĩ 1600. 1600. Ĩĩ. Mũtĩ ũcio no ũngĩciara kiro 30 peke yake, ũngĩina 30 na 1600 nĩ mbeca cigana? Ũcoke ũgũrĩrwo 300 ona kana 2 tu, nĩ wonete mirioni yaku na maitho. Hey. Na no weterera kĩndũ ta mĩaka 3 tu, mũtĩ waciara. Haya. So ũguo nĩguo tũkoragwo tũkĩrora na no gũtũra mũgũnda. Ĩĩ. Good. No, nĩ kũrĩ mĩthemba ya thabibũ? Ĩĩ, nĩ mĩthemba ya thabibũ nĩ maita matatũ. No mũno mũno nĩ tũmĩtaga botanic names. No thabibũ nĩ harĩ cia green, cia purple na cia red. No mũthabibũ nĩ mũthabibũ. Bata nĩ wahanda wa green. No Kenya mendete ĩyo ya purple mũno. Nĩyo tũkoretwo tũkĩmĩnja nayo. Ĩyo wonania hau ya purple rĩ, nĩyo makoretwo makĩmĩnja Nĩyo nayo. tũrĩaga mũno. Ĩĩ, nĩyo andũ mendete mũno. Ka green mationaga ta gekeru, no nĩ karĩ cama mũno. Hĩndĩ ĩrĩa rĩgakorwo taste, nĩ karĩ cama mũno. Na nĩ ona kĩrĩa on thabibũ mũno mĩnja nĩ maita merĩ. Nĩ harĩ wine grape na nĩ harĩ table grape. Table grapes nĩ iria ikũragio cia itarĩ mbegũ thĩiniĩ, cia kũigĩrĩrwo, ciendagio supermarket. Nĩ njũĩ kau wanarĩa. Ĩĩ, tũrĩa tũnini. Tiga tũrĩa tũnini, karĩ ho gatungu kendagio supermarket, kaumaga kĩndũ ta gram 1250, kauma 750 ũguo. Twĩho twendagio na kabagiti. Nĩ harĩ tũu tũnini, tũu nĩtuo tũthondekaga wine. Kawaini karĩa ke mũrĩo mũno kaumaga hau. Ĩyo ndĩongagĩrĩrwo kĩndũ. Na ona ũngĩthiĩ mabũrũri matũrigainie nĩ ũgũkora waini kĩbũyũ kĩa rita 5. Ũngĩnyua ũru nĩ ũkwaga kũmenya kwanyu. Kana ũngĩaga kwa neighbor. Yeah. Ĩgũthiĩ kwa neighbor. Nĩ ũgũthiĩ kwa neighbor. So koguo nĩkĩo tũramĩ advocate mũno, tondũ we use a lot of money. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa economy survey itũ, nĩ ũgũkora we use a lot of money kũgũra indo cia grapes thĩinĩ wa South Africa, cia kĩndũ ta billions nĩcio tũtũmaga South Africa, tũkĩgeria kũrehe product cia thabibũ thĩinĩ wa Kenya. Na no tũhote gũkũria the same Gũkũ. Gũkũ, na ihote gũteithia andũ aitũ thĩinĩ wa Kenya. Haya. Rĩu Mr. Edward, tũteithĩrie, he mũndũ maybe waigua nĩ agĩa na interest no ndarĩ na rough idea nginya thabibũ cikũragio atĩa, mũndũ ambagĩrĩria ha? Tũhe just a rough idea ya ũrĩa thabibũ ĩkũragio. Okay, thabibũ tũkũragio ta ũrĩa tũkũragia matunda maya mangĩ, kana kahũa, kana avocados, tondũ nĩcio ikoretwo ikĩhandwo mũno. Irima tũtigithũkanagia o mita 3 na buti na mita 3, na twenjaga irima iriku ũrĩa ũngĩhota gwĩkĩra thumu mũingĩ, tondũ nĩ ciendete thumu. Na kumanagia na hau rĩ, kwĩna mbura, ndĩendaga maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mũtĩ wa gwata ndũrĩ hĩndĩ ũkaũhe maĩ. Nĩ ũkũhota gwĩtwara, tondũ andũ aingĩ meciragĩria nĩ irrigation. Aca, mũthabibũ ti wa irrigation. No rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo kũrĩa rĩngĩ ĩrakũrio mwena wa Naivasha in a large scale, andũ matiĩtĩkĩragio gũtonya, tondũ mũthũngũ ndarenda ũmenye nĩ kĩĩ kĩu kĩrĩ kũu. So koguo nĩ ekĩraga a lot of restrictions. Ona arĩa marĩ Naivasha kũrĩa ikũragio matiũĩ kũrĩa ĩthiaga, no matunda macio major mangĩona mahiagĩrwo gũkũ, magĩkĩrwo yoku barrels na magatuĩka njohi tũkanyua ro gũkũ, and they make a lot of money. So that's ona tũtambĩte kũ add value ya gũthondeka wine, matunda mo maika tũtingĩhũnia thoko cia Kenya. Kwĩna thoko nene mũno, na nĩ tũrahota kũmobilize thoko icio, ikorwo irĩ hamwe, na tũkorwo nĩ tũroya matunda ma Kenya, tuone ũrĩa mangĩoya, nĩgetha tũkoragwo atĩrĩrĩ, at least mũrĩmi ũcio ũrenda kũrĩma rĩ, ndakarĩme na guoya nĩ thoko. Arĩme akĩmenyaga thoko ĩkuo, na no ahande nginya mĩtĩ 200 na mĩtĩ 400. No toguo ũguo nĩ tũra nĩ tũ- nĩ tũ- he ithabu twĩkĩte, tondũ mũndũ wĩ Nyanyukiĩ nĩ anjĩtagia mĩtĩ 20, kanjĩtie mĩtĩ 200. Nĩ ngarama ĩyo nĩ ndaya mũno, kuma haha na mĩtĩ 200 gũtwara nginya Nyanyukiĩ. Rĩu ndĩrona nĩ twĩga system tũgũkorwo tũgĩtũmĩra na nĩko tũkoretwo tũkĩrutia andũ nako atĩ no tuone arĩmi ta atatũ kũu Nanyuki tũkamahe nathari. Mambĩrĩria gũkomereria mĩtĩ ĩyo rĩ, rĩu no twĩke advertisement ona gwa Kameme, tuge mĩtĩ ĩkwa ng'ania na ng'ania na ng'ania, Ũrenda agĩre mũndũ ũrenda athiĩ agĩre rĩu mbere ya mbura nene ya kĩmera nĩ ya mweri-inĩ wa kana. So koguo ũguo nĩguo tũrathiĩ tũgĩthomithagia nĩgetha mũndũ ũcio ũrenda tũmĩtĩ tũnini rĩ, akona harĩa angĩgĩra. Koguo nĩ twĩcirĩtie mũrĩmi ũcio waku. Ĩĩ biũ, wega biũ. Yes. Aha. Na ĩtĩkaga ningĩ ihinda rĩigana atĩa kũngĩgakinya atĩ rĩu nĩ ũkuona maciaro? Kuma rĩrĩ wahanda nĩ mĩaka 3 o ta mũtĩ wa kawaida. Na nĩ gũtambia ĩtambagio ta matunda ma kahũrũra. No nĩ ũkũrĩma indo ici ingĩ kũu gatagatĩ-inĩ, no ũtambagio ta mũtĩ wa kahũrũra, ta matunda ma kahũrũra. Ĩĩ. Na kamwahũ kamwe ũguo nĩ gakoragwo ge kiro. Eh? Ĩĩ, kamwahũ kamwe ũguo karĩa gacunjuraga rĩ, it is 1 kg. Ĩĩ. So koguo nĩ ũrĩmi mũthaka mũno, nĩ ũrĩmi wa kũgegania, ũrarĩmwo nginya nĩ andũ anini na makeyonera mbeca. If you go to the Tanzania, nĩ ũgũkora arĩmi anini kana anake anini, mũndũ ena thabibũ ĩka 2 na ena kabiũ ndagagwĩkua. So ngakĩũria kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ tũtangĩka maũndũ macio marekwo? Ta rĩu ũngĩthiĩ ũrũgame njĩra ici ici major cia kũingĩra Nairobi, o mũthenya ndũraga ngari ta 10 kana 6 cia andũ matorio nĩ Nairobi. Mũndũ ena indo ciake na karori arorete gĩcagi, ndanauma Nairobi nĩ kwagĩra, auma Nairobi nĩ ũrĩa kũritũhire, eciria athiĩ na gĩcagi na ndĩrĩ ũndũ athiĩ gwĩka. Kwaria mama athiĩ kũgiana na mamu wao, no korwo nĩ akorwo ena kaũndũ arekaga rĩ, na nĩ ararĩ na tũmĩtĩ twake rĩ, nĩ arahandĩte tũmĩkandamia, nĩ arahandĩte tũthabibũ, nĩ arahandĩte tũ avocado, mũndũ ũcio nĩ ekũinũka ena hope atĩ ndagũthiĩ gũikara idle. So koguo nĩ tũraringĩrĩria arĩmi kana anake ona arĩa me Nairobi magerie gũkĩra mũno. Ona wahu nĩ arĩ metũigana ũna. Ĩĩ, ũrĩa ndakũigua. Eh? Nĩgetha at least athiĩ ona angĩnina bĩa gĩcagi, nĩ akũria thabibũ iria ciakwa nĩ ciĩkĩrĩte. You own something in your, in your area. That's true. Na watwĩra market ĩrĩa ĩkuo mũtingĩigania. Tũtingĩmĩigania. To speak the truth, tũtingĩigania market ya nginya kwendia renja renja na supermarkets. Tũtingĩmĩigania, nĩ nene mũno. Mũno. Kwanja ya tũu tũnini nĩ nene mũno, tondũ nĩ ũcio ũrũragio na ũgĩthiĩ thoko ũgakora mwanake na hurumbarũ, ũngĩona ĩngĩ hau, ũngĩona ĩngĩ hau, ndũngĩmĩigania. Na the good of it, itunda rĩu ona ũngĩtua ũmũthĩ nĩ ũkũrĩendia, about 2 weeks rĩtarĩathũka. Ah, a Yes. whole 2 weeks. About 2 weeks. Ndauga ũguo tondũ rĩgĩragwo thĩinĩ wa rĩũkaga na rori kuma Tanzania, rĩgatũmĩra ta wiki 1 kuma rĩrĩa rĩatuirwo, rĩgakinya Marigiti rĩkagũrwo nĩ hũka, nake akanina kiumia endagia na hau mbarũ yake. So koguo nĩ rĩikaraga mũno na nĩ gaikaraga ihinda iraihu mũno. Ona ũngĩtũgũra ũtũige handũ nĩko gagakũririkania, ũigue nĩ kũranunga njohi, wĩcirie kaĩ he kamũratina. Ĩĩ, ũkore nĩ thabibũ ciaku. Ũgakorwo nĩ thabibũ ciaku. So koguo nĩkĩo tũraringĩrĩria arĩmi mũno merutĩre marĩme na marĩme kĩndũ kĩroneka na kĩndũ kĩngĩmahe mbeca. Mr. Edward, cost ya kwambĩrĩria kũrĩma thabibũ ĩhana atĩa? Tondũ nĩ ugire nĩ ũrabatara mĩtĩ ĩyo, nĩ ũrabatara thumu. Yes. Kũharĩrĩria nĩ tuge kamũgũnda karĩa kanini mũno ũngĩharĩrĩria rĩ, nĩ ka mĩtĩ magana maya 2. Ĩĩ, kamũtĩ ka business. Ĩ kanyamũ ga kũhũra biacara. Tũmĩtĩ 200 rĩ, nĩ tũhe o kamũtĩ tũmwendeirie raithi mũno magana maigana matatũ. 300 rĩ, kamũtĩ gaka rĩ, nĩ 300 times 200. Icio nĩ ngiri cigana? 60. 6. Nĩ Yes, 60. 60. Yeah? Yes. Nĩ 60. Kwenja marima nĩ tũkiuge rĩngĩ nĩ ekũrĩhio ta ciringi 20 irima rĩmwe. Icio githĩ ti ngiri 6? So koguo nĩ mũndũ ena kuma 80 Mĩtĩ ĩyo 200 nĩ ahandĩte gwake. Okay. Ĩtwo mũgũnda nĩ wake. Ningĩ mũtĩ permanent ndũngĩkĩhanda mũgũnda wa gũkombora. Yes. Koguo ĩranindio mũgũnda waku. Okay. Tũploti tũrĩa mũndũ agũraga ka 50 by 80. 50 by 100 nĩ gakũigana mĩtĩ magana maya merĩ. So koguo handũ ha mũgũnda waku ikare ũguo rĩ, iriga wega, handa thabibũ. Na wĩra nĩ imba hande nĩgetha hakĩgĩe na rĩrĩ kũgucia market. Okay. Tondũ nĩ imba angĩaga kũhanda na hagĩe andũ angĩ rĩ, nĩ ũgũcikũria cikaga mũndũ wa gũthiĩ kwende kũgĩra. Okay. Tondũ rĩu no ũtuire ũthiĩ ũkendie. No mũngĩkorwo mũrĩ atano rĩ, nĩ ikũgĩrĩka raithi. Na twatũma customer rĩ, nĩ akũhota gũka kũmenya atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩna thabibũ na nĩ nyingĩ. Good. Ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩa maembe rĩ, ona ũngĩũria hoka nĩ magũkwĩra maembe kũrĩa maragĩra, tondũ nĩ maingĩ. Na kũrĩ sehemu iria ikũragio maembe ta Kĩrĩnyaga, nĩ moĩ maembe kũrĩa rĩu na Ikamba-inĩ, nĩ moĩ rĩu thoko cia kũu matingĩaga maembe. Good. Yes. Ndĩrenda twambe tũhũmũke oro hanini. Mr. Edward, tũthiĩte wega ta wega mwĩroreri wa Kameme TV, na ndiũĩ kana nĩ wagĩa interest ũrĩa ndagĩa ya kũhanda thabibũ, no twambe tũikĩrie cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 26. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Allo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, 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 brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was he name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Cause a time at a bed you kwangore, cause ya go see the vibe, atanama, no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu, tugu dawa zapo K24, Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of nonstop this and that. Local content mtu wangu, international content, my interviews za artists, local and international artists dem au si audio. We sing yeah. Come fire. Come with the fire, the city burning down. Tumesema jo musical jazz. K24 TV, our shared experience. Ladies and gentlemen, karibu kwa Vibe Genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba beba. Kwa zile shagla si uchapa ndio mfobi jipe na watu wa moke mzi. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Paka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Milele. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV, angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra TV yaku, twĩna Mr Edward Maina tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa grapes nĩcio thabibũ. Mr Edward, Yes. Nĩ mathĩna marĩkũ arĩmi a thabibũ mahĩtũkagĩra na ũngĩenda kwĩra andũ marambĩrĩria merigĩrĩrie? Thĩna ũrĩa mũnene mũno wa mbere andũ mahĩtũkagĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahanda, angĩkorwo ata-applyĩte ndawa ya irima-inĩ nĩ ũndũ wa kũraga mũthũa, tondũ mũthũa nĩ wendete mũthabibũ mũno, tondũ gatagatĩ nĩ harĩ kamũni kahana tarĩ komũ. Koguo mũthũa ũingĩraga hau ge kamũthũa gaceke na gakarĩa mũtĩ ũcio na ũkoma. Ona ũrutĩte mahuti wega, ũkona kamũtĩ kau nĩ koma. So koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe. Na kerĩ, ũngĩaga gwĩkĩra thumu wega harĩa thĩ, mũtĩ ũcio nĩ ũikaraga rĩu ningĩ mũno ũngĩgaciara. Na arĩmi makauga, "Ĩ, ndaũhandire rĩu wĩna mĩaka 3.5." No mũtĩ ũcio nĩ ũcokaga ũgaciara. Ta rĩu nĩ njĩrĩga kwaria na mũtumia ũmwe wagũrĩte Show Cloud ta mĩaka 4 mĩthiru. Akĩnjĩra athire akĩhanda gwake haha thome rũgiri-inĩ mĩtĩ 2 na akĩriganĩrwo, na nĩ enjeire irima ũrĩa twakĩmwĩrĩte, akĩriganĩrwo na akĩriganĩrwo kana nĩ ahandĩte. Mũthenya akiuma kanitha mahurũkĩte hau na gacũcũ gake rĩ, ngagĩthiĩ gũthaka rĩ, ngakĩona matunda. Ngagĩta cũga gakĩmwĩra harĩa ndona mũndũ ũcurĩtie grapes. Na gagĩtua gakĩrehera cũwe. Cũwe akĩrigwo, mũndũ ũngĩũka kũroga ciana ciakwa na grapes rĩ? No. Agĩta mũruti wa wĩra akĩmũria, nani ameweka hii matunda pale? Akĩmwĩra hata mimi sijaona. Athiĩ ho akĩmwĩra hata ni mingi, ni ile miti, ni mti moja imepanda ndio imeweka hiyo hiyo matunda. Akĩririkana akĩhũrĩra. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ahotire gũthiĩ kũhanda nginya gwake kambĩrwa mĩtĩ mĩingĩ mũno, tondũ nĩona kĩrĩa etereire rĩ, nĩgĩekate. Koguo thĩna wa gweterera rĩmwe na rĩmwe nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke discouraged. No o mũtĩ mĩtĩ nĩ maita merĩ. Ũcio tugire wĩtagwo table grape, ũhandagwo kũrĩa kwĩ heho. Koguo na ndũrĩ mbegũ na nĩ ũtunguhagia. Kũu nĩ kwa heho. No gaka tũtũ tũngĩ tũrĩa tũnini twa loud, tũhandagĩrwo kũndũ kwa ũrugarĩ. So koguo ũngĩaga gũteithũranĩrwo mĩtĩ, nĩ ũkwaga thabibũ. Thĩna ũngĩ nĩ kũgũra mũtĩ ũtarĩ mũkũrũ, ũkagũra scion ya mũtĩ ũtaciarĩte ta mĩaka 3 5, koguo ndũrĩ na hormone ya gũtũma ũciare. Koguo no ũhande ũtũrĩha Yeah, ũtũrĩ hau. Na wendeirio, tondũ nĩ amenyire nĩ scion ihandagwo rĩ, athiĩ atema scion cia mĩtĩ ĩtakomete kana ĩtakinyĩte gũciara. So koguo ĩgakorwo ĩna thĩna mũingĩ mũno. No rĩu nĩ tũgeragia gwetha the best variety ya scions iria mũrĩmi akũhanda, nĩgetha one maciaro na ihenya, tondũ ta rĩu kũrĩ investors a kuma mabũrũri ma nanja makoretwo makĩenda kũigithia na kũhiha thabibũ Kenya, na tũtingĩhota kũma invite tũtarĩ na arĩmi mahotete kũrĩma. Tondũ rĩu nĩ arakĩenda, otherwise no akĩigire kĩganda Kenya tũkĩmũgĩrĩre Tanzania. Ĩĩ. Na tũgĩre Rwanda tondũ nĩ matũhoete leave ya gũtwara mĩtĩ kuo. Ĩĩ. Mwĩrigagĩrĩria atĩa na tũtambi tũtikae gũgĩthũkia thabibũ ciothe mũgũnda? Mũno mũno mũthabibũ ndũrĩ mũrimũ, tondũ warĩkia gũciara matunda na matunda mathira, ũcehagwo ũgatigwo wĩ kamũtĩ komũ. Rĩu ũkĩruta mahuti, nĩguo ũrutaga kĩro. So koguo onakorwo nĩ tũhũraga ndawa, tũhũraga ndawa ya kũrigĩrĩria, ndawa ciho cia kũrigĩrĩria, na ndawa icio ti cia, itirĩ na chemical, cia kũrigĩrĩria kĩro gũitĩka o ũguo tu. Ĩ booster ciho ciumaga South Africa cia kũrigĩrĩria kĩro gũitĩka. Ĩĩ. Na ona gũkũ nĩ ciendagio, no mũno mũno ciumaga South Africa, tondũ nĩkuo makũragia thabibũ na rĩti ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa. Ĩĩ. Kũrĩ ũndũ tĩri ũkoragwo arĩ determiner ya ũrĩa thabibũ ĩgũcama? Ti mũno. Na kĩrĩa tũthomete tũĩ atĩrĩrĩ, thabibũ no ikũre anywhere in Kenya, tondũ kũrĩa kwĩ heho no tũhande thabibũ cia table grape. Na gũkũ kũngĩ nakuo no tũhande wine grape. Na wine grapes rĩ nĩ ikũraga maita merĩ kana thĩinĩ wa Kenya climate nĩ twĩtĩkĩragia imera igĩrĩ. Na ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa kũngĩ ta South Africa na kũrĩa makũragia magethaga kĩmera kĩmwe mwaka. Ĩĩ. Koguo kwĩnduaga o ta kahũa. Ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ nginya ũmũthĩ ũtarĩ wataũkwo nutritional value ya grape mwĩrĩ-inĩ wake. Ũkoraga mũndũ ũtonaga bata wa gũthiĩ gũciĩgũra, aciona harĩa supermarket we agaciĩrũga. Hihi no ũtũteithie gũtaũkwo ciĩkaga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ? Thĩinĩ wa or even in the Bible. If you go in the Bible, because I'm a preacher, that's why I'm saying so. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Bible nĩ Timotheo nĩ ara advise anyuage kanini nĩ tondũ wa nda yake. Koguo nĩ ĩronania atĩ mũthabibũ rĩ wĩna nutrition value ya kũnina acid thĩinĩ wa nda, and that's true. Tondũ andũ arĩa aingĩ manyuaga wine ya mũthabibũ tiga wine ya spirits. Wine ya thabibũ is the best na nda. Na tũmathĩna tũingĩ nginya twa ngothi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ the best. No rĩu andũ ĩrĩ nĩ mahĩngĩcanagia wine ya thabibũ na ya spirits. No wine ya thabibũ ndĩ kĩndũ yongagĩrĩrwo. Na mũndũ angĩenda gwĩka experiment na icio nini rĩ, no ndĩmwĩre athiĩ agũre. Agũre grapes, ah? Ĩĩ. Ablende. Acihie. Ekĩre handũ arinde thikũ icio. Ithatũ. Angĩnyua nĩ church wine, ndĩkũmũrĩa. Ĩyo nĩ non alcoholic. Nĩ non alcohol, ĩna alcohol no Gaga, kidogo. nĩ kanini mũno. Tondũ angĩkĩria hau nĩ kũmũrĩa na tũtikwenda. So koguo nĩ akũmenya atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ndĩkoragwo ĩna mbara na no no ĩkũrĩe. Tondũ nĩ yakĩrĩ nĩ tuonete andũ nĩ ĩragirio thĩinĩ wa Bible ningĩ ũkĩnyua ningĩrĩrie na nyingĩ. No mũno mũno nĩ njega tondũ ona tũngĩmĩrĩma nĩ ĩkũgiria andũ aya maranderio thumu. Akobata no kũnyua rĩ, Rĩu akĩnyua mũtikĩnyue mũthabibũ, ĩno ĩngĩ, akĩnyua mũthabibũ akwĩrindĩire. Nĩ ma. So nĩkĩo tũrathiĩ tũgĩthomithagia andũ mũno tondũ wa maũndũ marĩa matiganĩte, tondũ andũ ti othe ogĩ ũndũ ũmwe. Na rĩu andũ nĩ kũhianagia mohanagia, ukauma harĩ ũgathiĩ ũgatwarĩra ũyũ ũhoro, na nĩkĩo kameme ĩho nĩgetha ĩkamakinyĩria ũhoro ũrĩa matoĩ. Nĩ ma. Mr. Edward, nĩ thabibũ ĩrĩkũ njagĩrĩru ya gũthondeka ndibei? Thabibũ ĩrĩa njagĩrĩru nĩ tũu tũnini twĩtaga wine grape. Na wine grapes na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ yongagĩrĩrwo, na nĩko the best, na nĩko gakũraga mũno Kenya. Nĩko kanduaga wega mũno. Na kau nĩ tũhotaga, no ũhote kũgũra tani nyingĩ mũno kana kũgetha tani nyingĩ. Tondũ nĩ kanduaga wega mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩko gathondekaga red wine. Na nĩko tũra capitalize nako, tondũ nĩko tũngiuga nĩ gakũrĩma kĩbiacara, nĩ ũkũrĩma wa biacara. Na nĩ wega tũgerie gũcenjeria andũ kũrĩma kiundutho, marĩme kĩbiacara. Na nĩkĩo tũrama pool, tũramekĩra pool ya andũ me hamwe, nĩgetha tũkagĩa na market ya purchase. Good. Na of course market ũtwĩrie ĩyo ti thĩna, mũrĩmi ndagetigĩre gũthiĩ kũhanda akĩrigagwo Rĩu nĩ ũrĩmũgũrĩra. Nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria ndoto ĩyo rĩ, nĩ tũrageria kũgucia arĩmi in groups. Rĩu arĩmi makĩhũrĩra ngamera makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ makũ form groups. Na group ngacihe rĩngĩ rate. Ta rĩu ndĩ gũkũ. Ngamera nĩ ngũmũhe offer. Group andũ 40 arĩa marangĩhota gũthondeka group rĩ, manjĩte na makorwo manjĩrĩte atĩrĩrĩ, mangĩhota gũkomereria mĩthabibũ ĩigana, nĩgetha tũhote gũthomithia group ĩyo ya andũ ikũmi 20, na tũkorwo tũkĩmenya atĩ mĩtĩ ĩrĩa tũkũmatwarĩra na kũmathomithia nayo rĩ, nĩ magũtigwo nayo, nĩgetha tũhote kũmĩnyagia, nĩgetha investors arĩa marenda gũka rĩ, makore twĩna arĩmi aingĩ mũno. Na twĩna twĩ kũndũ andũ mena mĩgũnda mĩnene ta kũu ndagweta. Ndagweta kũndũ gwĩtagwo Lamu, Malindi, na kũndũ gwĩtagwo Kwale, na Machakos na Kajiado, na Makueni, na Kitui. No na Murang'a na Kieni Nyeri, andũ acio no mahote kũnyitana na tũhote kũrĩma thabibũ kwa na rĩti nene mũno. Ona tũkirie mabũrũri Ta South Africa, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga South Africa ĩrwo nĩ ĩrahota kũrĩma a Cape Town na ngurubu nene rĩ, nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nĩ arahota kũrĩma ĩka 30. No na ithuĩ tũngĩnyitana arĩmi twendi rĩ, mũndũ ena gakuota nĩ ĩka rĩ, icio ti ĩka 5. Nĩ ma. Angĩ twendi rĩ, na mũndũ ena kaĩka, tũgũkorwo na ĩka ingĩ ithano ithano ithano. So if we cannot pull together, nĩ tũgũthira na mĩgũnda itũ nĩ kwaga value. Yes. Aha, he mũndũ wanjũria kĩũria haha, ona gũtuĩka nĩ ũgũkoretwo wahutĩrĩria, thabibũ ikoragwo igĩtherema kũndũ kwĩna rĩera rĩhana atĩa? Thabibũ mũno mũno nĩ yendete kũndũ kwĩna ũrugarĩ na tĩri ũgakorwo na kamũthanga, although nĩ tũrĩ nĩ tũ nĩ tũ nĩ tũ nĩ tũ approachaga kari na nĩ marĩmaga gwa kari, ũngĩthiĩ nĩ ũgũcikora haha Thika Highway na ona JKUAT ũngĩthiĩ nĩ mareka research yacio. No nĩ ũgũkora tũthimithagia tĩri, mũndũ ũrenda kũhanda nyingĩ ndaka tũgakua tĩri sample tũgatwara, ũgathimwo nĩgetha tũkona kana nĩ ikũndua ũrĩa tũrenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Mr. Edward, technology yũkĩte na ĩgakorwo ĩgĩcenjia maũndũ mũno makĩria. Hihi technology ĩrĩa ĩkuo gwa kahinda ga thaa ici kũrĩ ũndũ ĩramũteithĩrĩria inyuĩ ta arĩmi a thabibũ? Ĩĩ, mũno mũno mũno, tondũ nĩ tũrahota kũ reach out. No igua ta rĩu twathiĩ thĩinĩ wa social media, nĩ tũrahota kwaria na andũ me South Africa, magatwĩra nĩ ndĩ kĩganda kĩndatigĩirwo nĩ guka ĩ, na kĩganda gĩkĩ gĩtiraigania thabibũ, angĩkorwo nĩ mũkũhanda Kenya rĩ, niĩ no njũke ke Kenya. Kenya. That is technology. Na akenda kuona ĩrĩa ĩciarĩte. So andũ acio nĩ ndĩrauga nĩ tũmablokete nĩ gũkorwo tũtirĩ na arĩmi. The same case ta rĩu Kenya rĩ, wahu gũtirĩ, ti mĩgũnda mĩingĩ ĩkũraga mbembe ĩtangĩkũra sunflower. No rĩu tondũ andũ nĩ matirĩmaga na ũrĩmi mũnene wa sunflower rĩ, koguo iganda iria ihiaga maguta ma kũthiĩ kũrĩa rĩ, igĩraga sunflower Rwanda na Uganda, tondũ andũ acio nĩ mahotire kũmenya secret, magĩtũrĩmĩra ithuĩ tũrĩ. Rĩu nacio mabũrũri ta Tanzania na South Africa nĩ mamenyire secret, nĩ twendete kũnyua kanyamũ kega na tũkĩna mbia, no nĩ matũrĩmĩre ithuĩ tũnyue. So koguo tũngĩhota kuma thĩinĩ wa cage ĩyo ya kũrĩmĩrwo tũrĩe, tũkorwo nĩ ithuĩ tũrarĩma na tũkarĩa, mbeca icio no tũkorwo twĩ nacio na igakorwo igĩteithia ithuĩ ene na economy ĩrĩa bũrũri witũ. Good. Yes. Kwĩ andũ maratwĩrorera Facebook Live ya Kameme TV Kenya. Nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũretwo John Magi. Mũndũ ũretwo Carol Kuria akauga nĩ aratũthikĩrĩria. Faris Wainaina akauga, "Watching from Saudi Arabia, salimia watu wa Kanjwiri sana." Joy Atisha arauga, "Watching from Nakuru." Wanjiro Murage akauga, "Very helpful information, a very promising occupation for our youth and retirees. Keep it up." Amen. Yes. Thank you. Gũtirĩ kũndũ gũtagaga broker, na rĩmwe ũgakora arĩmi aitũ nĩ mararĩma mũno makerutanĩria, no haha gatagatĩ hagoka na broker, mũrĩmi ũyũ akaga kuona kĩo kĩa wĩra wake kana baida ya kĩo gĩake. Mũreka atĩa gũteithĩrĩria arĩmi aku a thabibũ? Mostly tondũ tũcommunicataga na thimũ nĩ ũndũ wa harĩa ũkũragia, nĩ ũndũ wa technology, mũrĩmi atwĩre na thabibũ na thimũ, tũtũmaga direct mũgũri kũu, tũkamwĩra thiĩ kwa Wahu, arauga thabibũ ciake no icihũre irĩti 6. Koguo mwanegotiate akwĩra kiro ĩmwe nĩ 300 rĩ, it's up to you nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya tũkorwo twĩna kwa add value. Rĩu nĩgetha tũhote kũmeta na hau nĩ tũrorete mũno, tũkona atĩrĩrĩ, tũrĩ organization, tũkona atĩrĩrĩ, no tũhote kũmoya, tũmoe ũmwe kwa ũmwe, akorwo ahana ta director kĩganda-inĩ kĩrĩa kĩreka atĩa. Koguo agetha thabibũ ciake na ndaratwetereria, nĩ akarehe when the season is there. Rĩu o ta ũrĩa gũtwaragwo kahũa, no rĩu kahũa nĩ gakinya thoko-inĩ karĩ brokers, no rĩu gaka ndũĩ warehe ihigo. So koguo tũtirĩ na mũrĩmi ta rĩu wa ngano ũrĩa ũrĩmagĩra breweries, hatirĩ broker ĩkoragwo gatagatĩ gake na brewery. Agĩrĩmaga ngano ĩkagĩrwo nĩ breweries na ĩkagethwo nĩ breweries. That ĩyo formula nĩyo tuoete. Okay. Nayo. Ĩĩ. Mr. Ruel, ndĩ mũgũri wa thabibũ mũno. Na he rĩmwe ũthiĩ ũkagũra thabibũ ũkaigua imwe na itirĩ na cama, ciĩna kũraraka. Kana tũngiuga atĩa? Ĩhĩ. Na ingĩ nĩ thaka biũ. Nĩkĩ? Okay. Ũtiganu ũkoragwo ha? Nĩ kaũndũ kamwe. Ĩĩ. Thabibũ ĩngĩtuo ta ũmũthĩ, ĩrĩo oro hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩ chachu, especially hĩndĩ ya mbura. Oh, okay. No ĩngĩtuo ĩdilĩ ĩikare ta thikũ 2 kana 3, ĩhohe hanini, nĩ ũkũigua ĩna cama mũno. No rĩu ũngĩtua na ũtware metha-inĩ ũrĩe, nĩ ũkũigua nyamũ ĩyo nĩ waigua mwamenana mũno, tondũ nĩ waigua nĩ yagĩa kaũndũ. Na mũno mũno ũgũraga cia mũtuano. No ndĩendagwo ya mũtuano, yendagwo ĩrarĩte thikũ 2 3, ĩgathira chachu. Na second, thabibũ nĩ yagaga mũrĩo nĩ tondũ wa mbura. Ĩngĩnyua maĩ maingĩ, ona nĩ ciatũkangaga hĩndĩ ĩyo kwĩna maĩ. Ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Ndiendaga maĩ maingĩ, koguo ona mũndũ heaga maĩ, angĩcihe hĩndĩ ĩrĩa irathiĩ kwĩrua nĩ ciatũkangaga. No kũrĩ thabibũ, yani kwĩna kariũa, thabibũ icio nĩ ikoragwo irĩ na cukari mũingĩ mũno mũno mũno. Tondũ nĩ mũtĩ wa desert. I get. Kũrĩ ũrĩa ũngĩcirora ũmenye ĩno nĩ njega, ĩno ti chachu na ĩno ĩna No ũrorire kamũtĩ wone thabibũ ĩno nĩ ta ĩratuirwo irio. Oh, freshness, yeah? Okay. Ĩhohe hanini. The best way ya gũ preserve thabibũ nĩ kĩ? Tuge mũndũ mũrĩmi ena nyingĩ ndarĩ arona market, kana we nĩ wagũra. Nĩ kwaga kũmĩtua. Ndakamĩrute mũtĩ-inĩ. Yaikara mũtĩ-inĩ ona yerua. By the way, nyoni ĩrĩaga thabibũ yerua. Cirĩ green ndĩciũragia. Okay. Ona nũgũ irĩaga cierua. Koguo o hĩndĩ ĩrĩa we nawe ũngĩtua rĩ, nayo noguo nyamũ ĩrona kĩ. Yes. Ona mũici ndũĩ nĩguo akuona nĩ hena thabibũ. Ĩrĩ green ndangĩkĩmenya. So koguo when it is ready to the market, nĩguo yonaga thũ. Nawe rĩu ũgakĩmĩka atĩa? Na tũtambi nĩ tũrĩ kaũndũ twĩkaga. Okay. Na nĩ twadvisaga arĩmi hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũmathomithia. Ĩngĩ ya turn purple nĩ ĩhũragwo ĩkaminjaminjĩrio karia. Ũngĩmĩrora nĩ ĩkoragwo ĩna ka whitish. Ĩkaminjaminjĩrio karia, ĩkaga gũtuĩka so bright. Nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria nyoni na kĩ. Oh, okay, okay. Karia tu. Ndiendaga kũhũrwo chemical. Okay. Aca. Na nĩ ngiragia gũtũrwo. Na iria rĩu nĩ rĩingataga tũnyamũ tũrĩa tũngĩmĩtũra. Okay. O iria ũguo fresh from No the cow. maĩ-inĩ ũgwĩkĩra. Kaminjaminjĩri. Yes. Okay, okay. Twende kũmenya kũrĩ arĩmi aitũ arĩa mararĩma na ũrĩmi mũnene, large scale, market ĩhana atĩa nja wa bũrũri? Market tũtiratagetia nja ya bũrũri. Mũndũ ũrĩmĩte large scale ndakwenda angĩihũria market kũ? O gũkũ. Gũkũ. Koguo tũrageria kũiga market ya Kenya at a bay. Tĩ nĩyo tũrahanyũkania nayo, tirahanyũkania na ya nja. Koguo ya nja ĩrĩa tũngĩetherera nĩ Uganda, Rwanda and Burundi na Congo. To Tanzania mena cio. Tanzania mendagia makendia thabibũ ndibei thoko. Rĩrĩa ndĩthiĩ ndĩkũrehera. Tafadhali. Ndĩkũrehera karita 5 na mũthuri ũyũ. Ũgakĩnyua karita 5 gagũrehe thĩna. So koguo nĩ ĩkoragwo gũkũ kĩrĩa ĩkĩte rĩ, ĩtuagwo ta gold nĩgetha mũndũ atũre thĩinĩ wa market. No tũngĩmĩrekereria arĩmi rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ, na ĩgakorwo nĩ even the churches igakorwo nĩ iratũmĩra thabibũ iria recommended thĩinĩ wa Bible. No rĩu tũtũmagĩra raibena tondũ thabibũ nĩ ĩrĩ goro. Koguo tũgũraga karaibena tũkĩmũhe gĩathĩ, tũgatatĩria kana ka juice, tũgatatĩria kandibei kanini, Kanini. Ũgakĩigua nĩ ĩragagata. No mũno mũno korwo Ngai no atũhotithie, no tũhotage kũhe andũ ya matunda yo mo mene. Okay. Yes. Good. Na he mũndũ ũroria kana hihi nĩ ũthiaga gũthomithia andũ? Ĩĩ, nĩ ngũma-, hau no ndĩmatarĩrie hanini wahu hangĩkorwo hena mathaa. Okay. Njuge atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũrageria kwĩrutanĩria mũno. Yes. Na tũkageria gũthomithia arĩmi at the level, na tũramathomithia marĩ groups. Tondũ ndũngĩhota kuma haha ũthiĩ Marindi ũgathomithie mũrĩmi ũyũ ũmwe. Ũmwe. Koguo nĩ tũrenda mũndũ akorwo nĩ ũmwe, akorwo no ahote gũkorwo na mĩtĩ 2000 and over, ũcio nĩ tũkũmũtua stockist witũ. Na ũcio nĩ tũmũheaga special offer ya mĩtĩ nĩgetha akomererie on our behalf. Twahota gũtangathithia gwa Kameme rĩ, tũkauga mĩtĩ itũ ĩkwa ng'ania na ng'ania na ng'ania. Koguo mũndũ ũrenda kũhanda agĩre kũ? Kũ. Rĩu, hĩndĩ ĩyo Kameme nĩ matũrĩhagia gũkĩanĩrĩra nĩgetha ithuĩ tũgakĩpromote mwena ũcio. Na njuge atĩrĩrĩ, ona rĩu ndĩ haha ngiuma wona twamahe namba, mũndũ ũrĩa ũngĩhũrĩra andũ kuma na ndĩmahe special offer nĩ ũndũ wa Wahu, tondũ nĩ athikĩrĩria aku, no ndĩmahe offer andũ ta 40. Makorwo mũndũ akorwo nĩ kũigua ndwĩ wika, gayania mĩtĩ ĩyo 2000 kũrĩ andũ 20, njũke ndĩmũthomithie mũrĩ ũguo mũgĩe kanatharĩ kanyu, nĩgetha tũmũhe priority ya kwenderia neighbors gĩcigo kĩanyu, nĩgetha ithuĩ tũtigakorwo na wĩra mũingĩ. No ithuĩ nĩ tũrĩ natharĩ citũ Mũrang'a na nĩ na haha Rũirũ. So koguo na nĩ tũrĩ na kũrĩa Muteketoni, although mĩtĩ Muteketoni kũrĩa gwĩtagwo Usida, Usida nĩ twĩ na natharĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ, na mwarimũ nĩ njũĩ nĩ agũkorwo na mĩtĩ mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩno mbura ĩkura, akũhota kwenderia andũ. Na nĩ thiĩte kuo niĩ mwene kũmũthomithia, tondũ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ndĩrenda kũhanda mĩtĩ mĩingĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ ngũka. So koguo nawe ũngĩkũhota gũkomereria mĩtĩ mĩingĩ rĩ, nĩ tũgũkũhe promotion ya kũhota kwenderia andũ acio angĩ, na ũrĩa ũgũkinyĩra andũ acio angĩ, na ũrĩa ũkũmeta na moke tũmathomithie. To ta rĩu arĩa ndĩta kwa Ngũgĩ na matigathiĩ rĩu, ndĩmeta mĩtĩ yaumĩra wega na thiĩ ndĩmathomithie, nĩgetha mone andũ a kuma mwena wa Muteketoni. Kũu nĩ Gĩkũyũ gĩtheri. Ndakwa nĩ I will invite you there. Ũkene mũno tondũ nĩ ũgakora andũ aingĩ mũno magũthikagĩrĩria na andũ mendete Kameme. So koguo rĩrĩa tũrĩthiĩ kũu twĩ mũgambo kana thauti ya mũrĩmi na Kameme, nĩ makamaka mũno tondũ nĩ makona andũ materĩgĩte kuona na nĩ mendete Kameme mũno. Anjĩra, tũkuonaga Kameme, ndũkĩmere magĩtũcerere na ithuĩ twaragia language yao. Tũgũcera. Koguo nĩ tũrĩgetha ihinda, nĩ tũrĩthiĩ kuo, nĩ tũkuona. No rĩu ũguo aroria, nĩ ndĩmathomithagia, bora nĩ tũ communicate na tũmenye ũrĩa makenda, matigatwĩte tũ O ũguo tũhũ. O ũguo tũhũ. Ĩĩ, ndanyita. Tondũ andũ nĩ amagegania. No igua mũndũ agwĩta. Sometimes nĩ ndathire handũ hetagwo Karurumo, ngĩkora andũ atatũ. Twarĩkia gũthomithio, mũndũ akĩnja ngari-inĩ wĩna mĩtĩ ĩndĩ nayo ya ndũkĩnengere ĩrĩ, ũcio ũngĩ agĩtia ĩrĩ, na mauma atatũ, mĩtĩ 6. Mathire othe wĩ. Na nyumĩte Nairobi ngathiĩ Karurumo, Embu. So makiuma na wendo mũnene, na ndiakiugire ti customer. No rĩrĩ, mĩtĩ ĩrĩa moya ndiuma na value ya thabarĩ ĩrĩa ngwĩkĩte atĩa. So koguo rĩu nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenya before ngũrĩte rĩ, mĩtĩ ĩrĩa ngũkua rĩ, Nĩ igana. Nĩ ya ng'ania na ng'ania. Atĩ ndagũthomithia we wakua yaku rĩ, akorwo mwĩ gĩkundi mũgũkomereria mwĩ hamwe, na no mwenderie neighbors, tũcoke tũke tũmũkomererie ĩngĩ, mũgayane inyuĩ mũkahanda kwanyu. Koguo mwahanda at a zero cost. Na tondũ mũno mũno tũrenda kũ recruit arĩmi aingĩ ta ũrĩa kwahoteka, na mũno mũno mwena wa Lamu, Malindi na Kwale, tondũ kũndũ kũu mĩtĩ ĩyo no ĩke wega mũno. Machakos, Kajiado, Murang'a, Nyĩrĩ, Kiambu, andũ matirĩ na mĩgũnda dry mũno tiga na haha Ngũirũbi, area ya Ngũirũbi. So koguo nĩ tũra need kũnyitana wega, o toguo tũranyitanio na arĩmi aya nĩ Kameme, tondũ tiga nĩ Kameme ndingĩmũkinyĩra. Nĩma. Ona mũtingĩmenya ndĩkĩrĩ kuo, no rĩu nĩ mũramenya ndĩ kuo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana thabarĩ njega. Ngĩcoka haha rĩ, ngĩrehera Wahu kamunywezo rĩ, no ngakũrehera Nĩtũkaranĩria. Karĩa ga kanitha, na nĩ njũĩ nĩ ũgakena, nĩ tondũ tũgakorwo tũgathondekeire oro gũkũ Kenya. So kũu angĩkorwo he mũndũ wĩna kĩũria ũrĩa Wahu, nĩ gĩkũnginyĩra, na nĩ ndĩrakena tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria arĩmi, na tũtiraikara tondũ ĩno nĩ mbura. Yanjĩrĩria na tũtiũĩ to climate nayo nĩ ĩcenjetie, nĩ tarĩ ĩngĩringa na ũngĩhanda mũtĩ na ĩno ĩraura rĩ, mweri wa kana ũgũkorwo ũkĩruruma oroha na no kwambata ũkambata. So koguo kĩrĩa ingĩũria mũno, mũndũ wĩna thumu na mũndũ andũ acio mangĩenda kũhanda mĩtĩ mĩingĩ na no manyitane na mahote kũhanda mĩingĩ marĩ ngurubu, no manjarĩrie na nĩ ngũmahe offer nĩ ũndũ wa Wahu. Good. Ndamahe offer andũ mĩrongo igana ĩna. Ĩna. Na nĩ magakwĩra ndamaheire kaoba kega. Tondũ twendagia 300, nĩ njũĩ ũrĩa ngũmeka. Twaria na thimũ na na ngoya namba mĩrongo igana na no ndĩkwĩra ndoya andũ namba 40 na ndamera andũ aya nĩ tũkũmũhota kũmũtwara in this level na to tũrenda makorwo marĩ arĩmi, ti kuga ona no nyongerere nĩ ũndũ wa Kameme njuge iganai, no awahu nĩ mĩrongo 40. Acio angĩ atandatũ reke tuge nĩ a mũthuri, 60 tuĩke nĩ a mũthuri ũyũ a Kameme, na nĩ ngamwĩra nĩ igana mokire na mangĩhota kũhanda capacity igana atĩa. Thank you. Tondũ nĩ tũkwenda makaigua value na tũtige kũiguaga o siasa, tũiguage kĩ tũrĩ na maũndũ maitũ tũngĩka. Ũkũria tũreka ithuĩ enyewe. Tũreka. Nĩma. Tondũ andũ aingĩ, ti kuga ndingĩhota kwaria siasa, ndĩmũhunjia na nĩnjũĩ siasa, ona ndanetha gĩtĩ, no icio ticio bata. Bata ndonire atĩrĩ, nĩ tũhenagio mũno kaĩ tũtangĩka maũndũ marĩa me mama nĩgetha tũhote gũthiĩ level ĩngĩ, mwana akahota kwĩrirĩria ĩto nĩ aronire korĩmi kararĩmirwo karagũra ng'ombe kwao, hena korĩmi kararĩmirwo karagũra ngari kwao, akerirĩria kũrĩma. No ta rĩu andũ arĩa maumĩte gwa kahũa na arĩa maciarĩtwo after 80s, ũngĩmwĩra kahũa na ũngĩmũgaĩra kahũa no amunyire, tondũ oĩ nĩ kaihera, to gatiarĩ mbe Gatiarĩ mbeca. Gatikoretwo na mbeca. No rĩu rĩ, ta ũrĩa kathiĩte gokĩrĩte na morĩmi mokĩrĩte mairia na kĩrĩ, gũtirĩ mwana ũtoĩ njaũ nĩ njega. Ndũngĩthiĩ Gĩthũngũri mũkore mwana agĩthaka na njaũ, nĩyo njaũ ĩyo nĩyo yatũmire na iria na nĩyo ĩtũmaga thome. So koguo na ithuĩ tũngĩhota kũ utilize maũndũ marĩa tũrehagĩrwo nĩ Kameme ma ũrĩmi, ma biacara, maũndũ macio no matũtware to another level. Okay. Thank you so much. Thank you. Nĩ twakena. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, maybe no twĩre wonekaga kũ? Ĩĩ, na andũ hihi mangĩenda gũgũkinyĩra magũgũkinyĩra atĩa? Okay, major kwa ihinda rĩrĩ ndĩra operatera from Murang'a and Ruiru, no mũno mũno namba rĩu nĩcio harĩ kaũndũ ugire ka mtandao. Obici nĩ citũreheire thĩna mũno taũni, tondũ ũngĩthiĩ obici rĩngĩ na rĩngĩ ĩrathiĩ mbeca nyingĩ na nĩ kũgĩire mũtiti mũrano taũni, rĩu ũkaga meaning ya wabici mũno. No twĩna wabici ĩmwe nene mũno ĩtagwo thimũ na thimũ yakwa nĩ open, mũndũ ahũrĩra. Na nĩyo? Na nĩyo 0720 01 06 24. Cokera. 0720 01 06 24. Thank you. Na angĩenda ona ikia kanyamũ tondũ nĩ ya Safaricom, nĩ akuona yaruta Edward Maina. Ĩĩ, no arorie marĩtwa nĩ marĩkũ. No arorie no Thank you ndagaikie mũno. ciringi ĩrĩa tũgeithagio nayo nĩ gents. Ĩĩ, asante sana. Thank you, Nĩtwakena. thank you. Ngai akũrathime na athime wĩra wa moko maku. Amen. Thank you mwĩreri wa Kameme TV, nĩ twathoma maũndũ maingĩ na no kĩũria gĩothe ũgũtũtũmĩire tũtinahota gũkũria, Mr. Edward nĩ aheana namba yake mũrie ciũria icio ingĩ ciothe. Kwa ihinda rĩrĩ tũkamba gũikĩria, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ahũri a biacara arĩa mangĩenda gũkorwo magĩtherema makĩria gũtamba ũguo nginya nja wa bũrũri, mabũrũri ta China, gwetha indo, tũtarĩrio mũndũ ambagĩrĩria ha. Gwa kahinda gaka twambe tũikĩrie gũkũ nĩ gwa Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Ũrerorera Kameme TV. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. Reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thengio mũrĩri wa Kameme TV, nĩtwacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. O ta ũrĩa gũkwĩrĩte, nĩtũgũkorwo tũkĩarĩria ahũri a biacara na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩa mangĩyumĩria manjie gwĩka biacara. Na rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ, woi niĩ nĩ ndĩrakĩenda gũtuĩka mwana biacara ĩ, no ngũiga biacara ĩrĩkũ? Nĩkĩĩ ngwendia? Nĩkĩĩ kĩrathiĩ mũno? Ngũkĩiga kũ? Ngũkĩruta kũ? Maũndũ macio mothe ndĩna mũgeni ũgũkorwo agĩgũcokeria thĩinĩ wa studio. Ndĩna Madam Faith Moita. Yes. Karibu sana. Asanti sana. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Uma mwena ũrĩkũ? Njikaragwo mwena wa Nairobi. Okay. But nyumĩte Nyĩrĩ. All right. Yes. Oh, wĩ wa gwitũ? Ndĩ wa kwanyu. Nyĩrĩ kũ? Nyĩrĩ taũni. Ah, Yes. good. Na ni ndĩ wa Karatina. Oh, that's nice. Yeah. Ehe. Ngũhe kanya gaka Faith, wambie tũgeithie. Okay, mwĩroreri wa Kameme TV, ndakũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni na ndĩ looking forward gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ business networking kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. But nĩ ngũ introduce ndĩ ndĩ mũhũri wa biacara. I'm a CEO at Tour, Fural Tours and Travel. Okay. Na nĩ ndĩna nĩ no nyende kũ empower mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ũgĩ wa gũkorwo makĩingĩra business-inĩ. Nĩguo. Nĩ ngũmateithĩrĩria kũmenya njĩra iria mabatiĩ kũgerera nĩgetha makorwo makĩ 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 magĩkorwo makĩingĩra biacara-inĩ na makorwo empowered. Nĩma. Eh. Okay. Yes. So basically ũrutaga wĩra ũrĩkũ? I am a CEO of Afirol Tours and Travel na rĩngĩ rĩmwe nĩ nyingĩraga biacara-inĩ o ũguo ũguo. Okay. Yes. Kuga wĩ a travel consultant. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩa, na wĩra waku haswa Okay. nĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa haswa ũkoragwo wa kũ book matigiti, gũtwara ahũri a biacara rĩu toguo tũrarĩrĩria mbeũ njĩthĩ, ngamatwara ta China, onokorwo nĩ large scale kana small scale business people, ngamatwara China, ngamonia gũkũ nĩkuo factories mũbatiĩ gũthiĩ kuoya goods cianyu. Na wacoka gũkũ, the best thing ũrĩ mũciĩ ũcio wa China nĩ ũhotaga kũgũra indo at a very low price, na woka gũkũ ũgakora nĩ ũrahota kwendia kĩndũ kĩu na ũkona kĩndũ profitable. Okay. Yes, na twarora kũndũ ta TikTok right now, most of the young people mareka businesses ciao TikTok-inĩ. Ũgakora most of them thaa ici mareka thrift cia nguo. Ũkore mũndũ ta rĩu andũ aingĩ Gĩkomba magĩraga nguo kũu, na waya mareka thrift ciao TikTok-inĩ rĩ, maragũra nguo Gĩkomba. Okay. Of course maragerera andũ, maragerera metagwo atĩa, third parties. Rĩu thaa ici no tũmateithie, tũhote kũmatwara gĩkĩro kĩrĩa marĩhotaga kũ deal na suppliers from that pre, from China, nĩgetha makahota kũrehe goods ciao gũkũ na makahota gũciendia gũkũ na makahota kuona ciringi yao njega. Yes. Nĩguo. Aha, wauga wĩ mũhũri wa biacara. Yes. No nyende kũmenya kumana na mwanabiacara ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa ground. Biacara thaa ici ĩhana atĩa? Biacara ti njũru. Yes. In terms of ũkĩmenya harĩa ũra source kĩndũ gĩaku na kũmenya nĩkĩ kĩra run market-inĩ. Yes. Tukĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũhũri wa biacara, kaingĩ, Faith, tweragwo tũthome tũgatuĩka ndagĩtarĩ, Nĩma. tũgatuĩka mwarimũ, no tũkĩaga kũhĩmbĩrio makĩria gũtrainwo gũtuĩka mũhũri wa biacara. Nĩma. So no twende kwarĩria mbeũ njĩthĩ, twende kũmenya, hena mbeũ njĩthĩ ũrenda ũrerirĩria kũingĩra thĩinĩ wa biacara na ndoĩ nĩ biacara ĩrĩkũ. Nĩma. Abatiĩ kwambĩrĩria ha? Okay, right now ũngĩthiĩ ta rĩu, TikTok is the running, it's the social media ĩrĩa andũ marafollow mũno. So ũngĩthiĩ TikTok no ũkore andũ nĩ marendia ta tũmaraci, like this Valentines ndĩronaga andũ, they became very creative, kũrĩ andũ marathondekaga tũ packages. Young, very young people, ũkona mũndũ nĩ athiĩ kũndũ nĩ agũra tũmaraci, tuge maraci mau nĩ 160, agacoka agathondekaga chocolate ka package kau, agakorwo agĩkendia na 3000. So nĩ tuge just creativity, be creative in your way na ũmenye nĩkĩ, what do you desire to be. Thaa ici nĩ rĩrĩa andũ mabatiĩ gwĩcokerera na thutha manjie kũmenya what do you want, cause right now it's all about money. Nĩ sawa, career wise nĩ twathomire tũgĩka atĩa, like for me, I'm a journalist by profession. Yes. No thaa ici ona nĩ ndatiganirie o journalism. I'm venturing into other things. So what you need to know is what do you want, what do you like, and what are you aspiring to do in your future. So no ũkorwo we nĩ wendete kwendia nguo na ndũĩ kũrĩa ũbatiĩ gũciruta, tokorwo nĩ Gĩkomba, nĩ ũbatiĩ rĩu kwanjia gũthiĩ into the roots, ũkamenya, gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda and how can I get it, how can I go through with this business. Right now AI is there, it's assisting you. No tũtigakĩrirae na AI. We also have people, rĩu ta thaa ici we are having these kind of talks. Nĩ ũgathikĩrĩria mĩario ta rĩu andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũgĩ wa ũhoro wa China, kana tuge kũndũ nginya Turkey. Turkey andũ nĩ magĩraga nguo cia high end. So arĩa matarĩ na ũgĩ ũcio rĩ, nĩ tũhotaga kũ hold those meetings, to social meetings, with assistance of Country Music Cafe. Nĩ arageria kũrehe wa business people together. So andũ nĩ mabatiĩ thaa ici kwanjia kwĩingĩrania na andũ, like know people, go to social media, you'll get to know things. Yes. Good. Before tuthiĩ na mbere na ndereti, ũguo we wĩ a journalist Yes. by profession, no ũgĩtigana na ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia. Ĩ, ngĩtigana naguo. Watiganire naguo nĩkĩ? Tondũ nĩ ndonire ndirenda gũkorwo so open, but I felt like I'm being wasted. The fact that nĩ ũrathiĩ ũkarutĩra mũndũ wĩra, ũgakora mũndũ ũcio nĩ arakwĩra from what you're getting kuma kũrĩ mũgeni waku, you're getting like 5%, yakoya the other percentage. And it's all about money. Ithuothe tũrakũra tũkĩenda gũkorwo na maica mega. So ngĩona this is not my way. But I still love journalism. I'm so passionate about it. Yes, so ngĩeherera hanini. And so far so good, no uge biacara nĩ Yes, so far so good, because right now I own a company. Nĩ ngĩkaga niĩ rĩu mbĩzĩte mũno na tours and travel, because I do tours, local and inbound and outbound. Yes. Ũreciria nĩ ha maybe mbeũ njĩthĩ magũagĩra rĩrĩa waigua mũndũ nĩ araingĩra biacara no akauga ndĩraingĩria baida? Okay, nĩ hakinyaga handũ, of course in this life there must be ups and downs, na no nginya twĩtĩkĩre ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ mathiaga nywe. No nginya ũrĩkorwo na ups and downs. So consistency is the key. No hoye onokorwo okorwo wĩna wĩ kĩndũ ũrĩ passionate about something, don't do anything nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, atĩ ũraborwo ũyũ ũngĩ nĩkĩ arenda. So before you start something, believe about it, and so long as you have the right sources, you can never fail. Yes. Na ngwĩciria rĩmwe tũbĩraga nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa tũtarĩ na passion naguo. Maybe, for lack of a better word. Koguo nĩgetha mũndũ akinye atĩ nĩ ndikwendia nguo, ngwendia iratũ, kana ndikwendia iratũ, ngwendia mbagi, nĩkĩ na kĩ mũndũ abatiĩ kũrora nĩgetha one biacara ĩrĩa akũhota gũtheremera wega thĩinĩ wayo? Okay, number one, o ũguo wauga, you have to have the passion of doing everything and also the driving force. Na kĩndũ kĩngĩ ingiuga, kĩndũ gĩthũkagia mbeũ njĩthĩ, it's the people around you, the kind of circle you're going with. Andũ nĩ magũbatara marore arata arĩa marathiĩ nao. If you want to move forward, have friends arĩa maragũteithia gũthiĩ mbere, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ na mũndũ akorwo arĩ thutha na nĩ arakenerera we ũgĩcoka thutha. So always have someone who is making your steps go forward. And kĩndũ kĩngĩ ingiuga, consistency. Noyo ũkorwo wĩna passion na kĩndũ and you are consistent about it, you will make it. He kaũndũ very important wauga, atĩ you should know people. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tondũ kaingĩ tũkoraga andũ acio tũrenda kũmamenya matũteithie, tũtiramakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩma, nĩma. Okay, o ta ũrĩa ndauga, no ũkorwo ũkĩingĩra ne, okay, at times nĩ ũkoraga no ũremwo gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wendaga no wone no agũteithie, but no ũgerie tu wone kana no ũkinyĩre gacĩra kau. Arafu the moment that you've noticed your steps are these ones, nĩ ũkoraga rĩu ona your friends are turning not okay, nĩ ũranjia gũcenjia arata na mĩthiĩre yaku nĩ ĩracenjia. So if you're taking this channel, ona ta ũrĩa twarĩ cukuru, warĩ na your friends in primary, those friends are no longer your friends wathiĩ high school, wathiĩ campus. Noguo arata arĩa ngoragwo, arĩa ndarĩ nao campus, thaa ici tio ndĩracera nao. My circle has really changed. So nĩ kũringana na how life is cycling in you, are cycling towards the future, onawe ũgathiĩ ũgĩcenjagia. Yes, because you cannot stick to be at one place. Yeah. Nĩma, nĩ wauga biacara nĩ irĩ ups and downs, na warĩria ũhoro wĩgiĩ consistency. Na we ũkoretwo biacara-inĩ, he hĩndĩ ups na downs icio ciũkaga na rĩmwe ũkarigwo gwĩka atĩa. So what is this that keeps you going? Tondũ hau nĩho andũ amwe marigagwo, rĩu njoke ndore kũ ndanakinya haha rĩ, njĩke atĩa? Hau nĩ ma, tondũ ona niĩ ndanekora handũ ta hau, cause myself, ndaingĩrĩire tours in the year, actually I'm one year, I'm turning one year the coming next month. Ah, congratulations. Yes, as a CEO. But I was employed before. So in that one year nĩ ngoretwo rĩmwe ngakora nĩ ndĩrahĩngĩka, ngaremwo kũrĩha na mĩcara, ngahinga wabici, nĩ ĩranema. So what you really want, o ũguo ngugaga, ndũgakue ngoro. Like nĩ mũndũ nĩ abataraga kahinda kau ga kwĩnji strategize. Ta rĩu niĩ ngũhũthĩra an example of me, nĩ ndĩkoraga rĩmwe nĩ ndaigua ca nĩ nda ndĩraigua ndĩ mũnogu rĩu, I need to take some bit of rest. I give myself like maybe one month. Ngĩcoka njokaga when I'm a new person, because rĩu nĩ ngwanjia kũ root, where did I go wrong, batiĩ gwĩka ũũ no no na ndirakua ngoro. Because consistency, ngũcokera o consistency. Consistency nĩyo key. If you're passionate about something. Alright. Na no kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo business networking. Yes. Ĩyo nĩ kuga atĩa? Okay, business networking haha, kũringana na ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie rĩ, nĩ kũnyita mbeũ njĩthĩ ĩrĩa marenda kũ venture into the business world, and right now mabiacara-inĩ nĩkuo mbia cira circulate wega. So nĩ kũmanyita, tũkamonia njĩra, ũũ nĩguo gũbatiĩ. Tuge kũrĩ na Faith ũrĩ hau, nĩ ararigwo nĩ atĩa gwĩka, nĩ arabatara tokorwo ena ciringi 20,000, nĩ arenda gwĩka kĩndũ. Business opportunities are there, tondũ nĩ ũrakora tuge ta andũ acio marendia nguo, ta rĩu there's this lady, I don't know if I want to mention her, but I've seen her. Right now she's trying to thrive in the, she's a celebrity, nĩ arageria go thrive in the thrifting world ya kwendia nguo, and she's going well. Yeah, so what you just need is to know, it's to know what you want, get advisors maybe. No rĩu nĩ twĩkaga kamũcemanio ka andũ business arĩa marĩ rĩu andũ a biacara. Twĩna Country Music Cafe, nĩo maratũteithia kũrehe biacara andũ a biacara hamwe. Ũgakora tũrakora na andũ mendagia wigi, arĩa angĩ mendagia ndawa cia mwĩrĩ, KK, we are so different. Angĩ mara focus in agriculture. Rĩu andũ ta acio tũkoranaga in one circle, tũkamenya ũrĩa tũngĩenda gũteithia the community, and also we as business people tũkahota kwĩ empower. Yes, so nĩ kwĩ rĩu handũ ta hau rĩu kamũcemanio kau nĩ twĩtanaga rĩmwe, like we always meet in every month once. So nĩ tũhotaga gwĩta andũ, any person, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo hingĩirwo mũrango. And it's a fee of 1000, tũgakorwo tũgathiĩ handũ hamwe. Na rĩu tani ndĩ na ũhoti wa gũtwara andũ China rĩ, nĩ hotaga kũmarĩria. Na ngamera ta ngamera rĩu gũkũ nĩkuo tũramatwara China at a very low cost. Nĩ tũmatwaraga tũkamera gũkũ ũbatiĩ gũkorwo na mbeca ta ici, okorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ rĩ, aya marathiĩ rĩ, no makũrehere kamũrigo okorwo wĩna ciringi ta ciaku ngiri twe 20, ũkareherwo kamũrigo gaku karĩa ũngĩenda. No uge, no tokorwo nĩ wendaga kũ venture, cause right now the indo iria cirathiĩ mũno nĩ nguo, iratũ na indo cia airĩtu. Ĩ, ũthaka. Ĩ, ũthaka nĩguo ũrathiĩ mũno na wigs thaa ici. So andũ ta acio nĩ tũhotaga kũmanyitĩrĩra. Ta rĩu in that fraternity of ours, nĩ kũrĩ mũndũ wendagia wigi. Rĩu ta ũcio rĩ, nĩ tũmũhũthĩraga rĩrĩa aragĩra mũrigo ĩ, no atũteithie kũrehera ũyũ ũyũ ũngĩ. Yes. Ĩ, na bado no tũheanaga advices kũringana na mabiacara in case you're interested with this field. Ĩ. Nĩho gwĩciria mbeũ njĩthĩ aingĩ maragwĩra hana kinya nĩ biacara, na nĩho ũreciria tũngĩthondeka kana mangĩoya mwerekera fulani, biacara ciao no irũgame na no matuĩke a gũtherema? Ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, what we really lack nĩ kwaga that driving force, cause nĩ ũrakora rĩmwe nĩ wanjia ũũ, nĩ wakua ngoro, ũgatigana naguo, ũkageria kaũndũ kangĩ. That is it. Like there is this lady, reki I mention her name, she's Paida, Paida Mitumba Bales. Nĩ ndĩmũfollowaga mũno. That lady, she really struggled in her business and right now she's thriving, all because of she's consistent about what she's doing and you love what you're doing. Yes. Na ngwĩciria hau nĩ handũ andũ makwenda gũkorwo makĩhĩmbĩrio mũno, tondũ Nĩma. Hau hakwaga mwĩhoko, na rĩmwe ũgakora, ndiũĩ kana nĩ video ya mũirĩtu wahingũrĩte mũkawa na arĩraga TikTok akiuga gũtirĩ mũndũ ũroka kũmũgũrĩra mũkawa wake. Yeah, I remember. You know? Nĩ ndaririkana, yes. Ehe, nĩ kũhinga arahinga. On that note, twarĩrie ũhoro wĩgiĩ marketing, tondũ ngwĩciria nĩ very important hana kinya kũrĩ mũhũri biacara. Nĩma. Ũgwĩciria nĩ njĩra irĩkũ maybe mũrahũthĩra na andũ mangĩhũthĩra biacara ciao ciandandũke? Okay, when it comes to social media, urore kĩndũ ta TikTok, it's really helping. Thaa ici andũ aingĩ arĩa mara market through TikTok nĩ marona mbeca. Yes, and also gũkorwo nĩ ũra show off your brand, na of course ndũgagĩkorwo na tũ scandals. Nĩ ũrathiĩ nĩ ũra push what you're doing. If you're pushing what you're doing na nĩ ũrathiĩ TikTok right now, it's social media is everything. So if you rely on social media, you're doing it. And mind you, of course cost citikoragwo cirĩ nyingĩ tondũ ndũrarĩha nyũmba ya wĩra, ũrathiĩ to live TikTok. So what you're supposed to have is wifi and wewe and an account for TikTok. Ũingĩre TikTok kana ũgakĩhota, okorwo we ndũkĩrĩ verbal, no ũhote kwandĩka mũndũ ũrĩa ũgũgũteithia gwĩka atĩa, gũkorwo ũkĩgathĩrĩria biacara yaku na maũndũ marĩa ũreka. Yes. Ya, na he mũndũ ndonire akiuga biacara rĩmwe nĩ kũraga character development. Nĩma. Ũgacenjia ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. Ũgakora mũndũ ũrarĩ introvert, ona ndaragia na andũ, rĩrĩa kuoneka kamera-inĩ, thaa ici nĩwe wĩ harĩa akĩmarket indo ciake. Nĩma. Biacara ĩmũtuĩte mũndũ ũngĩ. Exactly. That is how the world is. And that's why I've said, life, kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ ũgĩcenjagia, ona nĩ ũkoraga mĩtugo yaku nĩ ĩracenjia, arata nĩ maracenjia, tondũ ũrĩa wekaga wĩ kairĩtu kanini rĩ, tiguo ũreka thaa ici ũrĩ mũndũ mũgima. Yes. Nĩguo. Koguo ĩrabidi tu ũkĩre na wanĩrĩre brand yaku. O ũrĩa ũkaigua, you just never know who is And do watching. your thing, and right now everything, you just have to be crazy in your own way. Ndigũkiuga ũgĩkorwo crazy wĩ ũkorwo ũgĩka maũndũ mangĩ, but as so long as nĩ ũramenya ũrĩa ũreka and you know what you're doing, ũguo it will really help you, and you force it until it becomes what you want it to be. Right. Yes. You force it. Yes. We wĩringĩrĩrie tu. Ĩ, ma gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Ĩni. Okay. Ahũri a biacara rĩmwe nĩ matuĩkaga iũndũ, because rĩmwe nĩ tugaga kĩndũ kĩrĩa tũrenda, what we order versus what is delivered. Rĩmwe tũgakora nĩ mwatũgathĩrĩria kĩndũ harĩa na Nĩma. tondũ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda, no kĩrĩa gĩa gũkinyĩra nyũmba ũkarigwo ai. So mũreka atĩa ta biacara? Nĩ mũka nĩ mũcemanagia ta wana biacara kwarĩrĩria ũndũ ũcio? Ĩ, hihi mũreka atĩa gũthondeka kaũndũ kau? Okay, of course, kwĩragwo in the market gũtiagaga one rotten potato. Na rĩrĩa ĩrĩa yakĩrot. Thoko gũtiaga mũgũrũki, nĩ mũgũrũki. Nĩma, nĩma. Na rĩrĩa ũmwe akĩgũrũka, ĩya yake othe meragwo nĩ agũrũki. So of course, when it comes to that, rĩu nĩ ũkoraga right now ingĩ advice mũndũ, okorwo nĩ kĩndũ ũraorder, ta rĩu kũrĩ ũngĩ ndĩronire social media aretĩtie, ũ nĩkĩ aretĩtie, arareherwo ihiga. Aki, it's so bad. So rĩrĩa ũrenda kũorder kĩndũ, no advice, okorwo nĩ parcel ũrenda gwĩka atĩ gũtũmanĩrwo, kaba ũkorwo na mũndũ ũrĩ hakuhĩ na location. Nĩ ta niĩ ngĩenda kũorder kĩndũ, nĩ nyendaga kũmenya mũno location nĩgetha niĩ mwenyewe ndĩtware hau. Okorwo nĩ kĩndũ ũradeal nayo, it's better you deal with referrals. Yes. Na hana ningĩ kũ deal na clients, thĩna ũrĩa mũnene mũkorwo naguo nĩ ũrĩkũ? Hey, clients are very challenging. Client is someone who is very delicate to deal with, na nĩ mũndũ ũbatiĩ kũnyita kĩrĩa na ũhũthũ mũno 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 mũno, tondũ ũrĩ ta human being rĩmwe nĩ ũkinyaga hamwe ũkaigua rĩu rĩu ndĩmwarĩrie ũru ĩ, kana ta rĩu ũmũthĩ harĩ client njiguire ma andakarĩtie. Ũgakora mũndũ nĩ wamwĩkĩra ũrĩa arenda, ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ akinya handũ akwĩra, na mũrarĩ into an agreement, ũgakora nĩ akwĩra, rĩu rĩ, niĩ niĩ nĩ ndĩrateithĩkire ĩ, anga ndĩreka ũũ, no ĩ, rĩu mbeca icio citigarĩte gũtirarĩ agreement, koguo nĩ ciĩke atĩa, nĩ ciũrĩre. Ũgakora rĩmwe nĩ tũrahĩtũkĩra maũndũ ta macio na ti kwenda gwitũ. Na okay, na rĩmwe clients nĩo matũ disappointaga. So at times we get we have to kĩrĩa, to form our own, tuge tũgũciĩta atĩa, rules and regulations na restrictions iria tũbatiĩ gũkorwo nacio, nĩgetha ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũra hold mwena ũyũ na ũka hold mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo rĩmwe nĩ tũkaga into an agreement, which is much formal na nĩ written, tondũ nona kĩndũ written nĩ hinya mũndũ gũkũrũga than by the word of mouth. Yes. Ndanakorwo ngĩgeria kũgũra kĩndũ handũ, na woria mũndũ ciũria harĩa ũragũra, ũkona nĩ arakarire. Wamũria ciũria igĩrĩ ithatũ, Nĩma. nĩ arakarire. We arenda ũtũme mbeca ũgũre. For them ndarenda gũtinda agĩquestionwo, na rĩmwe ũgakora arakara, ahiũkĩrwo, nginya ndarenda gũkwarĩria kana nginya akwarĩria rude. Ũngĩra atĩa ahũri a biacara gĩthemba ta kĩu? Cause ngwĩciria kau nĩ kaũndũ very important. Yes. Niĩ ngĩenda kwĩra ahũri a biacara, number one, client akoragwo ahana ta mwana, so ũbatiĩ kũmũ handle ũrĩa abatiĩ, because we all need each other. Na mũndũ ũcio nĩgetha agĩũka gwaku rĩ, arĩ in need, so ũbatiĩ kũmũ handle at a very right note. Like ũmenye kĩrĩa arenda, na of course nĩ ũramũbatara nake nĩ aragũbatara. So let's understand each other, na ũkorwo of course ũthiĩte hau gwetha mbeca, na rĩrĩa ũrakĩrehe attitude wĩra-inĩ rĩ, nĩ ũrethũkĩria biacara yaku. Yes. Good. Twambe tũhũmũke oro hanini. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkamba gũikĩria twĩna Faith Moita tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ biacara, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ biacara-inĩ. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ gũ source products. Kũrĩa we kĩu ũrenda kwendia rĩ, ũngĩkĩruta kũ, ũngĩkĩona atĩa, ũngĩkĩona na mbei ĩhana atĩa? No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ Hũmũka. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Tuesday on the Gen Z Manifesto, a bold Gen Z wave shaping the road to 2027. From the streets to the screens and now to the ballot. Or will their voice remain loud online but silent at the ballot? A new generation is demanding change, but the big question is, are Gen Zs ready to lead? Hiyo yote ni from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV thĩinĩ wa studio tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara tuna Faith Moita. Twarĩria ũhoro wĩgiĩ gũ source products, eh? Kwenda kwendia nĩ ũndũ ũmwe. Nĩma. No kũrĩa ningĩ ũkũruta kĩndũ kĩu ũrenda kwendia hagakorwo harĩ challenge. Mwĩraga ahũri a biacara atĩa marute indo kũ? Okay. O ta ũrĩa ngũhutĩrĩirie hau mbere, nĩ tũhotaga gũtwara these people arĩa marenda gũthiĩ China kana arĩa marenda kũingĩra into the business world. I can say China is the best place to source out goods ciaku rĩrĩa ũrenda kwanjia biacara, because China things are very cheap there. Nĩ ũkoraga ta rĩu kĩratũ ta gĩkĩ wĩkĩrĩte kana gĩkĩ njĩkĩrĩte, no ũkore kĩratũ kĩu wagũrire at a cost of 3000, 4000, na mũndũ ũrĩa ũkũreheire kĩratũ kĩu rĩ, ũrĩa ũrakwenderia rĩ, no kwagũrire China na ciringi 250. Yo. Nĩ ũra imagine that much of difference. Rĩu nĩgetha ũgĩkĩre kĩrĩa kũ ship the fee na clearance ciothe port-inĩ, tuge mũndũ ũcio ahũthĩrĩte kĩndũ 1000 harĩ kĩratũ kĩu. So mũndũ ũcio ararĩa profit ya 3000 harĩ kĩratũ kĩu. So nĩkĩo tũrera andũ mahote gũcanũka arĩa thaa ici matagĩcanũkĩte, makorwo makĩmenya atĩ kũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩ source goods ciao nĩ mwena wa China, kũringana na the survey that we have done. And most of the business people Kenya right now marutaga nguo ciao, iratũ, kĩkĩ, nginya TV ta ici andũ marĩ nacio nyũmba, indo icio ciothe cikoragwo cikiuma mwena wa China at a very low price. So mũndũ ũrenda kwanjia biacara ona ndarabatara mbeca nyingĩ. Yes. Nĩkĩ gĩkũranĩire mũno hana kinya nĩ bũrũri wa China compared to mabũrũri maya mangĩ? Okay, China is a home of let me say nguga kũu nĩkuo maũndũ maingĩ mathondekagĩrwo. Kũu njiguaga kĩrĩa gĩtathondekagwo no muoyo. Indo ici ingĩ ciothe rĩrĩa ũrabatara kũu China nĩ ũgũciona. Even the phones right now, no ũkore thimũ mũndũ arahũthĩra ya 15,000, kũu thimũ nĩ ciringi 2,000. Nona difference ĩyo? So mũndũ ũcio nĩ aracover profit nene na nĩkĩo arahota kũ move na business yake wega. O ta ũrĩa ngwaragĩrĩria ũhoro wa nguo, andũ aingĩ Gĩkomba marutaga nguo ciao kũ mwena wa China. And most of the people right now arĩa kũringana na ũrĩa rĩu ngĩonaga the young Gen Zs right now, marenda kwendia nguo thrifts ciao, maracikĩra TikTok. Andũ aya marathi makagũra bales Gĩkomba, ũgakora mũndũ nĩ aragũra bale ya 20,000. Na toko nguo icio ĩ ciũkire na bale ĩ, na toko bale ĩmwe nĩ 1,000. Nĩ wona? So nĩ ta rĩu nĩ kũma empower, tukamera ũbatiĩ gwĩka ũũ nĩgetha ũthiĩ ũgũre indo. Na rĩu the best thing wathiĩ China, ũgũthiĩ rita rĩu rĩmwe, and the best thing ũgĩcoka ũrĩkoragwo ũkĩdeal na supplier directly. So mũrigo waku ũgĩũka rĩ, ũroka kuma mũndũ ũmwe, ndũrahĩtũkĩra moko maingĩ. Na nĩwona rĩrĩa ũrahĩtũkĩra moko maingĩ nĩrĩo mbeca cithiaga cikĩingĩhaga. Yes. Na gĩtũmi gĩa bũrũri ũyũ wa China gũkorwo gĩkũranĩire mũno makĩria na mabũrũri maya mangĩ haswa rĩ, nĩkĩ? Ngwĩciria it's well developed mwena ũcio, and the fact that right now ona nĩyo ĩra compete na US when it comes to the economic world. Ni mara compete na of course I believe because China is really working hard gũkorwo magĩkũria bũrũri wao in terms of gũkorwo ni Tuge nginya kĩndũ ta nona nginya ngari ici, the electric cars, most of them cirauma kũndũ kũu. So nĩ tũrakorwo ta rĩu thaa ici nĩ tũrathiĩ tũkĩhagĩrĩra nginya ngari ici ngũrũ, tũrenda ici electric. Kĩ things are getting digitalized na nĩo marakorwo magĩka maũndũ maya na nona nĩmo maravutia andũ. Yes, so inatuita sana. Ta rĩu warora nginya ta April, nĩ makoragwo na Canton Fair kana ĩtagwo trade fair, kũrĩa andũ nĩ mathiaga magakorana rĩu na suppliers acio all over the world. Makoragwo kũu, rĩu nĩo ũrathiĩ ũgakorana nao directly, mũkahota kwaranĩria nao. Yes. Ah. Tuge mũndũ wĩ gũkũ angĩhota atĩa kũnyitana na suppliers? Tuge arendia njuĩrĩ kana o kĩrĩa gĩothe arenda, angĩhota atĩa kũnyitana na suppliers acio me China atagũthiĩ? Ũtagũthiĩ? Rĩu thĩna niĩ ingiuga nĩ kaba mũndũ etwarĩte ye mwenyewe, cause rĩrĩa ũrageria kũgerera njĩra nyingĩ rĩ, ũkoraga ũrahũthĩra third parties na noguo ũkoraga ũrahũthĩra mbeca nyingĩ, kana ũgakora kĩndũ kĩrĩa ũkwendaga rĩ, ona tikĩo kĩroka. So it's better we mwenyewe wĩtwarĩte kũndũ kũu, ũthiĩ ũmenye na ũkamenya harĩa ũrathiĩ kũroute indo ciaku, na nĩ ũramenya whom you're dealing with at a personal level. Tondũ hĩndĩ ĩno ĩngĩ, tuge andũ aingĩ mahũthagĩra Alibaba, Amazon, ũgakora indo ciao nĩ irora kana ciga take long kaira cikinyĩte gũkũ. So niĩ ũrĩa ingĩra mũhũri wa biacara, it's better you risk ũgĩthiĩ wĩyonere and you'll come back here smiling. Ah, rĩmwe nĩ ũrakora ta rĩu ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mũno mbeũ njĩthĩ rĩ, no ũkore mũndũ ũtarĩ na mbeca icio kana tigiti ũcio wa gũkorwo agĩthiĩ China, no ũkore tigiti ũcio rĩ, no aũhũthĩre gũkorwo agĩtia indo. Ĩĩ, nĩma. What other way angĩhũthĩra gũkorwo akĩnyitithania na supplier, atĩ niĩ ndirahota gũthiĩ bũrũri ũyũ, no ndĩna mũndũ ingĩhũthĩra na ndigĩrĩre indo icio nĩ cianginyĩra? Is there a way? Yes, there is a way. No ũkore ta rĩu andũ ta ithuĩ, kana those cargo arĩa aya makoragwo na cargo companies, they have direct contacts cia andũ arĩa marĩ kũu. Kana rĩu andũ ta ithuĩ, rĩu ithuĩ tũtwaranaga, nĩ tũrĩ of course ground people. Rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arenda kũreherwo mũrigo, akanjũria ingĩteithĩka atĩa. So rĩu mũndũ ta ũcio no ndĩmũhe contact nĩgetha ndĩmũteithie, na ningĩ rĩu nĩ tũkĩroraga ũyũ nĩ advantage ĩrĩkũ arenda. Na hau noho ũngĩenda gũtwĩra nĩkĩ na kĩ mũndũ abatiĩ kũrora, mũndũ ũyũ ũretia rĩ, indo ici akũrehere rĩ, nĩkĩ na kĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora? Tondũ tanaigua andũ manengeranĩte mbeca ciao, erwo mũrigo nĩ ũroka, ũgakora 100,000, 200,000 na mirioni nĩ cianyua maĩ ũguo. Nĩma, nĩma. So when it comes to shipping, nĩguo ndĩrauga, nĩ ũkoraga rĩrĩa ũrahũthĩra andũ ũtoĩ, nĩ ũkoragwo hesitant, tondũ rĩu rĩmwe nĩ ũrakora andũ arĩa ũrahũthĩrire nĩ manjia kwaga kuoya thimũ kana kĩ. So at that time rĩu nĩrĩo ũkoragwo, nĩguo ndĩrauga at least find someone ũrĩ na direct contact handũ wa kũhũthĩraga andũ aya ũrakora online. Ũguo nĩguo andũ makoraga nĩ marahĩngwo hanini. Instead of gũthiaga ũkoya direct contact online. Na kũrĩ mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthiĩ bũrũri wa China, nĩ ũndũire ũrĩkũ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ ũyũ nĩguo ũndũire wa bũrũri ũyũ, na wathiĩ kũu no nginya ũbuate maũndũ maya na maya? Okay, ũndũire in terms of? Culture. Oh, the culture. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ culture ĩrĩa atĩ ngiuga atĩ nĩ ĩrakũhinga gwĩka maũndũ kũu, as so long as we wathiĩ gwĩka biacara, because China is a destination of business. Kũu gũtithiaga atĩ tourist kana kĩkĩ. Andũ aingĩ arĩa mathiaga kũu makoragwo andũ serious, niĩ ndathiĩ gwĩka ũũ no ũũ no ũũ. And of course rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũgũra goods ciaku, the best thing with the people of China, they are very honest with you. Rĩrĩa ũrathiĩ kũu nĩ makwĩraga, okorwo ũrathiĩ kũgũra product, marakwĩra this is okay, this is not okay, ke ũguo. Ta rĩu gũkũ Kenya no ũkore ũkĩgũra kĩndũ, tuge ũragũra nguo and it's a very low quality rĩrĩa ũrathiĩ China, no rĩrĩa wathiĩ kũu ũkamenya ngai kumbe hũthĩraga kĩndũ kĩrĩ thĩ ũũ na kwĩna high quality ĩrĩa ĩ kũu. So there is no culture that can hinder you to travel there. Yes. He na rĩrĩa wathiĩ kũu rĩ, hihi ũbatiĩ gwĩka atĩa gũteithĩka atĩ nĩ wona indo iria njagĩrĩru na indo iria cia quality? No ũkorwo ti China, no ũkorwo no bũrũri ũngĩ, no ũkorwo nginya maybe nĩ Turkey, wathiĩ kũgũra nguo, tondũ nĩ ũkoraga kwĩ thoko ndigithũkanu na kũrĩ thoko yendagia original na ĩngĩ nĩ fake. Ũkũmenya atĩa? So the best thing, nĩguo ndĩrakwĩra, when it comes to China nĩ magũteithagia, ona nĩo makwĩraga this is fake. Ĩno nayo agakwĩra ĩno ĩ gatagatĩ, na nĩ akũheaga nginya kĩrĩa duration ya kĩrĩa ĩyo ũrĩa ĩngĩ last. They always tell you, arabu nĩ makũheaga the free samples, so nĩ mako nĩ ũkĩ deal nao ũkoragwo ũra deal na kĩndũ ũrona hau maitho-inĩ. Yes. So kũu nĩ makwĩraga kĩndũ fake, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ original. The best way ya indo icio gũkorwo igĩgũkinyĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ, na maybe ĩtĩkaga how long, maybe by air, by water, na ĩtĩkaga how long? Rĩrĩa ĩroka by water, ĩkoragwo ĩtĩkaga maximum of 28 to 30 days, rĩrĩa 30 days maximum, mweri tuge, mweri nĩrĩo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ take long rĩrĩa ũra ship by water. Na rĩrĩa ũra ship by air, ĩtĩkaga kĩndũ 2 weeks. Yes. And how sure, ciũria ici ndĩroria nĩgetha mwĩroreri, tondũ nocio mwĩroreri arakorwo akĩyũria, Ĩ, nĩma. how sure atĩ ndathiĩ kũrĩa indo iria ndagũra nĩ igũkorwo ikĩnginyĩra exact indo iria ndagũra? Mwĩkaga atĩ kana mũhũri wa biacara abatiĩ gwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩona value ya mbeca ciake na ndanate kĩndũ? Okay. Kĩndũ kĩmwe kĩa mbere, rĩrĩa ũrathiĩ China, of course ndũngĩrehe mũrigo ũtaihũrĩtie container. So nĩkĩo twethaga ahũri a biacara, at least okorwo mũndũ ũmwe rĩu no aremwo kũihũria container, cause that's a lot of money. You can't ship goods cirĩ nini. So nĩtũgeragia gũcokanĩrĩria andũ magaship indo marĩ hamwe. At least nona nĩ kũ lower the cost of shipping, na nĩ kũ lower the cost of atĩ ndũbatiĩ kũgũra indo nyingĩ, wahota kũgũra kũringana na budget yaku. Ũguo nĩguo tũhotaga gũteithĩrĩria andũ ta acio. Number two, kũringana na ũrĩa we tuge nĩ wa order, that is okorwo nĩwe wĩtwarĩte, nĩ ũkoragwo ũkĩmenyaga mũrigo waku ũhana ũũ na ũũ na ũũ, so ũgĩũka nĩ ũbatiĩ rĩu nĩwe wĩgĩragĩra Mombatha ama inaletwa kana ĩkarehwo nginya gũkũ Nairobi rĩrĩa warehe, so ũkarora mũrigo waku kana ũrĩ sawa, and then ũrĩhaga ũrĩhagĩra mũrigo ũcio after wakinya. Ũgĩthiĩ kũ receive nĩrĩo ũrĩhaga ũrĩhagĩra mũrigo. Yes. All right. Eh. Na maybe nĩ trade fairs irĩkũ ũngĩra a Kenya matigatĩre harakinya nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa China? Ingĩenda kwĩra andũ China has two trade fairs in a year. Ĩhappenaga April and October. Right now twĩna ya April, arabu October nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka this year. Okay. Yes. Wow, na ngwĩhoka mwĩroreri wa Kameme TV nĩ aranyita. We ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Faith e haha gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ ndũnorĩrwo ũguo. We ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa biacara, nĩ twagũcokeria kĩũria gĩaku na nĩ watherema nginya kaũndũ kau kanini ũreka nĩ watherema. Tũkĩarĩria bũrũri ũyũ wa China kana mabũrũri maya ma na nja rĩ, Faith, nĩ ũgwĩciria ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya kũrĩ ũndũ tũngĩka mbeũ aitũ athĩ ethĩ matige gũthĩnĩka na kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ mabũrũri macio mangĩ, na makorwo magĩcocera indo o gũkũ Kenya? Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Rĩrĩa ũrakorwo ũkĩ deal na andũ ta rĩu ũrĩa ngugaga, nona, okay, if you are able ũhote gũthiĩ thabarĩ ya mbere, hatirĩ bata we gũtinda ũgĩcoka China rĩngĩ, tondũ of course rĩ thaa icio nĩ ũnyitĩte andũ arĩa othe mangĩkorwo magĩgũteithia kũringana na iyo shipping na maũndũ marĩa ũreka. Alafu number two, nĩ wona mũndũ ũrĩ, of course you will go there and make friends, kana you will have one person that you can entrust, ũrĩa ũrĩhotaga kwarĩria ũkamwĩra na nĩ ndĩrenda gĩkĩ na kĩ, nĩ ũkũndeithĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩona. If you're not able, rĩu no ũkore andũ ta ithuĩ arĩa tũrĩ willing gũteithia, no tũgũteithĩrĩrie gwĩka maũndũ ta macio. Okay. Kwĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno mũno matarĩ na mawĩra na matangĩona nginya mbeca icio cia kũiga biacara. Eh? Mũndũ ũrakwĩra nginya ngiri icio 10 kana 5 ũranjĩra thiĩ ngagũre mũtumba rĩ, niĩ ndirĩ. Na acio nĩ waingĩ. Nĩma. Ũgwĩciria tũkwambĩrĩria ha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ tuokĩria mũndũ o wothe na nĩ akorwo na handũ angĩona ũboco wake wa o mũthenya? Okay, ingĩenda kũ base ũndũ ũyũ na most of the young people right now, ũngĩigua nĩ ũkuĩte ngoro, nĩ kũmarehe tũmarehaga in one circle, ũndũ ũngĩhota kũmarĩria ũkama empower, mũndũ akahota kũmenya nĩkĩ arenda. But number one, amba wĩthuthurie nĩkĩ ũrenda gwĩka. Of course ndũngĩkorwo ndũrĩ na dream. You must have must a have an dream. idea, Exactly. yeah, No what nginya you want ũkorwo to na do. Idea of what you want to do. Wĩna idea rĩ, no warĩrie mũndũ, nĩ agũgũteithia gwĩka atĩa, kũ grow idea ĩyo, kana akwĩre we can take this path kũringana na ũrĩa ũreciria rĩ, no tuoye channel ĩno na no tũteithĩke. Yes. Now that you have been in business, nĩ ũgwĩciria arĩa me mbere yaku kana arĩa wonaga ũka-admire, are they willing gũkorwo magĩthomithia andũ aya ethĩ kĩrĩa mekire kana ũrĩa mekaga nĩgetha mathrive tau? Nĩma, nĩma. Like the people around my circle right now, that is the initiative that we are taking right now. We want to empower young people tuke in one place, tumenye ũrĩa tũngĩteithania. Yes. Eh. Na tukĩrora ũhoro wĩgiĩ thirikari, nĩ ũgwĩciria thirikari nĩ ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ atĩa ũguo ĩngĩka gũkorwo ĩkĩinua our young people? Okay, there's this fund ndĩrona thirikari ĩrahe andũ. Nyota. Yes, it's not a fund. Nĩyo ndĩrona ĩraheo groups arĩa marenda kwĩyũkĩrĩria. So groups ta icio nĩcio cibatiĩ kũheo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmarĩria in terms of growth and business wise, nĩgetha mbeca icio maraheo rĩ, makamenya ũrĩa mabatiĩ gwĩka atĩa, gũci addĩra value. Yes, so ndingiuga government nĩ ĩteanĩirie mũno. Yes. Na atongoria aitũ? Ona atongoria aitũ. Eh. Yes. He mbeũ njĩthĩ ũtarĩ na idea ya niĩ rũciũ ngaroka ko Faith, ngeka atĩa, nĩ biacara ĩrĩkũ ngaiga, ũngĩmwĩra atĩa? Number one, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ decidera mũndũ kĩrĩa arenda. O toguo tũkugĩte, you must have an idea of something kana kĩndũ ũngĩkorwo wĩ passionate about it, nĩgetha ũhote kũmenya ũũ nĩguo ndĩrenda na ũũ nĩguo itarenda. Ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga, kwĩ hĩndĩ nderagwo thomere kĩtari, ngĩigua niĩ kothi ĩno ndiramĩa, just Ndiramĩenda. because somebody else chose this for me. No rĩrĩa when I'm doing something because I want it. So what I can tell the young people out there, it's for you to have a vision and just ukorwo tuna vision, then look for people who can help you gũteithia gũkũria kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo. Yes. And also join, to nginya ũthiĩ kũu kĩrabu kana kĩ, join people like kũrĩa ũrona kũrĩ handũ haretanio na andũ marenda kwarĩrĩria kĩndũ gĩa bata. Thiaga hau, ũkaigua ndũngĩaga kaũndũ kamwe ũngiuma nako ga bata. Nĩma. Yes. Nĩ ũgwĩciria aciari nĩ maraheana support ĩrĩa yagĩrĩire, na according to you, ndiũĩ kana wewe nĩ wonire support kuma kũrĩ aciari aku, na ũngĩra mũciari wowothe atĩa, wĩna mwana ũrenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa biacara? Aciari of course rĩmwe nĩ ũkoraga nĩo maroraga Iroto. Iroto citũ. Ta rĩu niĩ nĩwaigua ndatwaragwo kĩtari, nĩo mendaga thomere. Of course, tondũ mũciari to kwena connection ya kũndũ, ngĩigua nĩ Mũkawa-inĩ, ndĩraremwo. Ehe, rĩu niĩ ngĩkiuga niĩ ndĩrenda journalism, ngĩgĩthiĩ cukuru ngĩthoma. Of course, journalism thaa ici tiyo ndĩragĩka, ndĩreka ũndũ ũngĩ. And you find rĩrĩa ndaiguire ndirenda ũndũ ũyũ ĩ, niĩ nĩ ndakinyire niĩ ona ndakinyĩte handũ ngora mũciĩ. Haiya. Ĩni, ngora mũciĩ nĩ ũndũ maranjĩra kĩndũ itarenda. Ũtarenda. So rĩrĩa ndacokire ngĩmera no ũũ nĩguo ndendaga, makĩnjĩra nĩ kaba ũngĩaugĩte Mbere. mbere. So rĩmwe nĩ ũkoraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda gũkuona maũndũ thĩiniĩ handũ wa kwĩyaria. So aciari thikũ ici no nyende makorwo so close to their children. Ũkenda kũmenya mwana waku endete kĩ. And luckily enough, right now the CBC, CBC nĩ ĩrateithia mũno, cause ĩrakũria taranda ya mwana. So mwana ũyũ aranjia gũtuĩka nurtured kuma arĩ thĩ arĩ o ũguo mũnini, arathiĩ. Yes, so mũciari nĩ akorwo friendly na ciana ciao, matigakĩreke tũre. Nĩguo. Na rũgano rwaku nĩ quite interesting, tondũ we wauga as long as ũthomeire journalism, nĩ waugire aca, niĩ ndigũikara haha, reke thiĩ ngethe biacara kũndũ kũngĩ, mbeca kũndũ kũngĩ. Na ngwĩciria gĩkundi kĩrĩa kĩratũthikĩrĩria nĩ kĩnene mũno kĩa andũ arĩa, Faith, mathire campus. Nĩma. Mũndũ agĩthoma, mũndũ ena degree yake, no mũndũ ũcio rĩ, atũraga etegereire wĩra. Nĩma. Maybe hakiri ciake itirĩ raini-inĩ ya biacara. We atũragwaga ai, niĩ wĩra ta ũcio niĩ ndingĩruta, niĩ ngĩthomete kĩrĩ na degree na my masters. Nĩma, ĩĩ. So gũcagũra wĩra, it's not a solution, tondũ thaa ici ndĩna maratathi makwa makomete hau ma journalism, ona ndimahutagia kana kĩ kana kĩ. What you just have to be is like, where do you want to be in life? Ta rĩu niĩ ndonire rĩu gũkũ ndirateithĩka, mbeca iria ndĩrona rĩ, citirateithia. I need a good life. And of course, if you need that good life, you have to look for some ways where you have to maneuver. So of course, icera nĩrĩo rĩmataga where you're going. Yes. Nĩ tũrona andũ aitũ aingĩ, Faith, maybe nĩ ũndũ wa disappointment. Ũgakora nĩ maingĩra thĩinĩ wa depression, ũkaigua mũndũ nĩ aranyuire ndawa, mũndũ nĩ areyũragire, mũndũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa ndawa, nĩ aingĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia. Ũgwĩciria nĩkĩ kĩra cause kũrĩ mbeũ njĩthĩ aitũ na mangĩgirĩrĩria atĩa? Okay, number one, gũtirĩ handũ ũngĩremwo nĩ kwĩruta rĩrĩa wekora nĩ waingĩra handũ ta that place of depression. Nĩ ũkoraga rĩmwe andũ aingĩ nĩ meitũrũraga nginya social media-inĩ. What you have to do is, nĩ wekora hau nĩ ũrenda kuma, you just have to take that move. Ta rĩu niĩ, I remember rĩrĩa ndarĩ campus, ndarĩ kairĩtu karĩa kendete raha kĩkĩ, but when life changed, ũgakora nĩ ũra, of course, ũrathiĩ kũnyua njohi ya ciringi 30 na ndũrĩ gĩa kũrĩa, ndũreteithia. And if you have a future na nĩ ũrenda gũteithĩka, nĩguo ndĩrauga thaa ici kũrenda o andũ wĩyende. Number one, it's love yourself and know your move, ũmenye ũra focus na kĩ mũtũrĩre-inĩ. Yes, and if nĩ ũraigua ũkuĩte ngoro, of course gũtiagaga andũ arĩa ũrarĩria. Amwe nĩ mokaga social media-inĩ, makona andũ marama hold moko and rũgano rwao rũgakorwo rũgĩcenjia. So it's just you to make a decision of what you want. Good. Yeah. Nĩ wagweta social media, na kaingĩ ũrakora mbeũ njĩthĩ, aingĩ ao mena thimũ na mena WiFi, nĩ marahota ku access Facebook, kina TikTok, Instagram, X. The best way ya gũkorwo ũkĩhũthĩra thimũ ĩyo na data icio rĩ, nĩkĩ? Tondũ kũrĩa maracihũthĩra ũru. Nĩma. Kũraringana na motive yaku rĩrĩa ũraingĩra social media. Ta rĩu niĩ ũngĩingĩra TikTok yakwa, most of my sisters manjĩra TikTok yakwa imeboeka, tondũ of course indo iria niĩ ndĩrona in my FYP ticio arenda kuona kĩ. So the kind of people that you attract. So ingiuga mũndũ nĩ ahũthĩre social media, ta rĩu acio mathiaga ũkaingĩra live TikTok, ũkendia nguo ciaku, ũkaumana, at least ndũngĩaga ũgakora live ĩmwe. Like I have a friend kendagia thrifts, na kairĩtu kau thaa ici karĩ handũ hega mũno, na nĩ ũkoraga kendia nguo ĩmwe tuge 270, nĩ akuma live ĩyo na ciringi ciake ngiri ta 3 in a day. Na arĩ o nyũmba hake? Na arĩ o nyũmba, no kĩrĩa agũrĩte no tũndamĩ, no nguo arekĩra ndamĩ, akendia ũguo ũguo ũguo. So thaa ici andũ nĩ mahũthĩre right now, social media is there to help us even grow in businesses, and also it helps, it is empowering us in a way. So it decides with you, with the way you want to choose your ways. Na bauga ũhoro wĩgiĩ marketing kũhũthĩra social media, nĩ njũĩ kwĩ andũ metagwo keyboard bullies, eh? Matũmaga ahũri a biacara aingĩ mauge, ai, niĩ angĩkorwo nĩguo gũkũ kũhana, niĩ no biacara ndikũmĩruta. Nĩma. Ũndiraga atĩa nao? Okay, of course gũtirĩ handũ ũrĩagaga mũndũ ũrakũraga ngoro. We all have enemies kuma rĩrĩa twarĩ ciana. So you, o ũrĩa ngugaga, just be you, focus on you. Of course nĩwe ũrenda gũkorwo ũgĩ thrive, na gũtirĩ hĩndĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na kũrĩ kĩndũ kĩrakũ hold back. Just avoid it. Yeah, and it won't pull you down. Yes. Nĩ ndona mũndũ ũroria kĩũria haha. Ah, mũndũ enda gũkorwo agĩthiĩ bũrũri wa China, nĩ kĩ na kĩ abatiĩ gũkorwo nakĩo? Ũkĩenda gũthiĩ bũrũri wa China, number one, ũbatiĩ gũkorwo na visa, visa which is facilitated nĩ tuge, let's say mũndũ arenda kũhũthĩra kambuni yakwa, there is that package ĩrĩa tũkoragwo tũthondekete. So of course nĩ ũgũbatara tigiti, nĩ ũgũbatara hoteli tondũ ndũragĩthiĩ kũu gũikara, na nĩ ũgũgĩbatara visa, nĩ ũgũbatara mũndũ ũrenda gũthiĩ gũgũteithia gwĩka atĩa, kũmanuva the country. Yes. Okay. Alright. Na visa ĩtĩkaga how long? Visa ya China ĩbatiĩ gũ take 7 days processing maximum. Rĩrĩa ndagũ-processera within the 7 days, ũgacoka tũga proceed, ngakũhe a certain receipt that I can give you, ĩrĩa ũgũthiĩ nayo embassy. Wathiĩ embassy, you'll drop your passport, cause visa ya China ĩkoragwo stickable to the passport. Yes. Okay. Okay. Thank you. Tukĩrĩkĩrĩria, ndĩrona twĩna ndagĩka o 1 kana 2, na ĩrĩa ngwenda ũkorwo ũkiuga kaũndũ gaku ka mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe, kũrĩ mũndũ ũrerirĩria gũcera ta bũrũri ũcio wa China. Aha. Ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ and the whole fraternity, tondũ ona andũ, ona aciari aitũ no marakĩ venture into the business world, ingĩenda kũmera, let's empower each other, tũtigatige mũndũ ona ũmwe thutha, tũkorwo nĩ tũra hold each other's hand, na rĩrĩa tũrakũra, ona bũrũri nĩ ũrakũra na nĩ tũrahota gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Yes. Wonekaga kũ? No nyone social media platforms ciakwa as Faith Moita kana kambuni-inĩ yakwa Afirol Tours and Travel. Yes. Okay. Good. Facebook? Facebook, Instagram, TikTok, kũu guothe. All right. Yes. Thank you so much. Yeah. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you nĩ ũndũ wa kũhe andũ mwĩhoko na kũmenya that kũrĩ andũ angĩ mareka Nĩma. Atĩ onao no mahote. Yes. Nĩ ũheanaga namba ya thimũ? Ĩĩ, no heane. Namba yakwa nĩ 0715 017 912. Thank you. Thengio mwĩrori wa Kameme TV, tuma na ihinda rĩega mũno tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara tuna Madam Faith. Biacara, twerwo kĩndũ gĩa bata mũno nĩ consistency, atĩ ona ũmũthĩ gwathũka, rũciũ gokĩra na mwĩhoko atĩ nĩ gũkwagĩra na maũndũ mothe nĩ magũgĩthiĩ wega. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnjĩndorera arĩa othe mauma Facebook Live, asanteni sana, na comments cianyu nĩ ndacokia ngatho. Kũrĩ mũharĩrĩria mũnene wa tabarĩra ĩno etagwo J Muchai, thank you very much. My director etagwo Jack So, na timu ĩyo ĩngĩ yothe, asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega mũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Have a good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ 1:30 nginyagia 2:00 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua biringi ĩyo, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again!